Ihinda Rĩa we yo bathikĩrĩria Mansaimo Nyamburu na Kattaj Katta Toria ndo matemetwo ni maithe mao kimaga kwira nyita eni wanyita wihugure ogwo wehugura na kwa agauta makara azoka ukagirirwo GV Homoka mitambo-inĩ ya Asante, thank you. Na mitambo-inĩ ya kamemeka kamwĩingĩ na no muthenya ũngĩ mwega Monday ya tariki 17 mweri turi wa gatatu mwaka wa 2025. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya kiumia gĩkĩ ya mbere ya hũmuka harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ. Karibu sana sana na nĩngĩũĩ atĩ maũndũ makĩrĩ sawa na angĩkorwo matikĩrĩ sawa nĩ atĩ kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko nĩ atĩ no megũgĩtuĩka sawa na nĩmekwagĩra. Karibu harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Niĩ ngetwo Mansaimo nina nĩngetwo Kattaj toka kũhũmuka. Exactly. Oh yes, it's been a very busy weekend. Yes it is. Yeah, up and down here and there. No maũndũ na mo maĩkorwo nĩ mau nĩ manyene tondũ ona kaingĩ na kaingĩ twĩragwo izue we commit our lives to him who is the creator ambaye mwenye alikuumba. Yes. Marĩa matangĩkorwo matinahinga rĩ fata nĩ mũndũ agĩ na mwĩhoko no megwĩka atĩa mekũhinga. Twĩragwo don't worry yourself. Exactly, tondũ tũkiuga atũ maũndũ mothe mangĩtuĩka atĩ nĩ megũgĩikara ũrĩa we ũngĩka atĩa ũngĩgĩtuĩka atĩ nĩguo gũkwenda. Asante sana na karibu nĩgetha twambanĩrĩrie rĩu tũtwarane ũguo nginya ithaa rĩrĩa tũkiugaga nĩ ithaa rĩa andũ erĩ arĩa mendaina magĩtonya mĩrĩngĩti-inĩ nĩ ithaa rĩa thaa 4 cia ũtukũ. Yes, tukue pamoja. Right now, during the Jeep Celebration event, well-qualified current FCA lessees get a low-mileage lease on the 2025 Jeep Grand Cherokee El Laredo 4x2 for $379 a month for 36 months with $3,999 due at signing. Tax, title, license extra. No security deposit required. Call 1-888-8925-JEEP for details. Requires dealer contribution and lease through Stellantis Financial. Current vehicle must be registered to consumer at least 30 days prior to lease to qualify. Extra charge for miles over 30,000. Not all customers will qualify. Residency restrictions apply. Take delivery by 3/31. Jeep is a registered trademark. Taxes was feeling so stuck. Sitting in traffic, squeezing into a parking spot, all to squeeze in getting tax help during your lunch break. Now Taxes is a TurboTax expert who does your taxes for you, while you go about your day getting real-time notifications about their progress and the most money back guaranteed. Now this is Taxes. Intuit TurboTax. Get an expert now on TurboTax.com. Only available with TurboTax Live Full Service, real-time updates only in iOS mobile apps. See guarantee details at TurboTax.com/guarantees. Hi, mijo. Traveling for work? Yes, Mommy. Left Miami last night. Had a meeting in Buenos Aires this morning. Always so busy. Yes, Mamita, but always thinking of you. Hola, precioso. When are you going to come visit? I'm in Chile now, Mommy, and not sure when I can come see you. Argentina, Chile. I can't keep up. When are you coming to Colombia? Hey, Ma, go check your front door. The door? What's at the door? Oh my! You came! Yes! I'm never too busy for you, Mommy. Stay connected to what matters. AT&T Unlimited Premium PL, the plan that keeps the 305 connected while in Latin America. With unlimited high-speed data, talk, and text at no extra cost in 20 Latin American countries, now including the Dominican Republic. Coverage and data speeds vary. International usage should not exceed domestic usage. Visit your nearest AT&T store for more details. Asante. No mbere ya maũndũ mothe nyambe ngĩkũririkania thĩinĩ wa star 462 hash urabatara gũcagũra ĩmwe ya box icio ithathatũ cia unachagua box moja pale na wamĩcagũra waya ũkora nĩwe kuĩte ũhotani waku mũthĩ nĩ mande njega ya kwambĩrĩria kiumia na no kwambĩrĩria na maũndũ gũikarĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ngũririkania gũkũ wĩna ũhoti ũcio wa kũhotana kuma ciringi ciringi 100 gũthiĩ ũguo kinyũkĩte nginya ciringi 300. Haha nĩho tũkiugaga atĩ nĩ ũkũhota kwĩhotanĩra thendi nĩgetha ũhote kwĩverega uhote kwirunga uhote guthinga marima uhote ona gwitigirira ati maundu maku ni magikara uria we ungienda. Na wakirikia ukihinya star 462 hash na hano wagicagure moya box icio ithathatũ kire ugucoka gwika kumagia hau nigetha ugicagure muthenya wa Monday ukiambiriria wiki wambiriria na munyaka wa muthemba ũrĩkũ ugwikira gatagati ka ciringi 50 na ciringi 1000 ikogo maita maingĩ o uria ungihota.
Mwaka huu gundua kitu kipya kila siku kwenye rikoda yako ya Star Times. Nunua aerial recorder na subscription ya sare ya Classic Bouquet mwezi mmoja kwa shilingi 1369 pekee. Uburudike na stories za Kiafrika kwenye ST Swahili, AMC Movies na ST Nollywood. Ama ununue dish decoder na super subscription mwezi mmoja sare kwa shilingi 3199 utazame drama za kugusa roho kwenye Novela E+, Rainbow TV+ na Star Life. Pata msisimuko wa spoti za La Liga na Bundesliga live kwenye ST Sports Premium na ST World Football. Nunua Star Times decoder yako leo kutoka maduka yetu nchi nzima. Kulipia subscription yako, bonyeza *858# ya self service ama utupigie simu kwenye 0730710077 upate usaidizi. Star Times, furahia maisha kidijitali. We ino wagacoba ngora ngikinyite nguhe cia Jaramba. We Jaramba ne kieka ino amenya kuma amunia gucagura box tero ni mutumia wake ate aretirie pick up njeru nyoa ya showroom na Jaramba reke ngwire ucio no erutire gutwarithia. We dero ena mbeca arandikire nginya ndereba ate riu arenda kurutaga wira wa supply. Ene horo muhega atia onawe riu hihinya *462# ucagure box imwe kuma imwe nginyagia 6 uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahihinya *462# amount ugekira ciringi 50 o nginya 1000 eni murika ciringi yaku hari *462# na mita 5 no cituike ciaku papo hapo. Thaka na wigirereki itangatho riri ni rihetukine BCLB. M-Pesa riu ni marakungwira miaka 18 ya gugutungata hamwe na gukuria mabiacara kuhetukira njira cia mwanya ta lipa na M-Pesa na ingĩ nyingĩ. Kumenya makiri ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muingi ni vinashara na ndagika 16 mathaa ukimenyithio ni Petans Driving School and Computer College tugikurehera usibahatishe road safety campaign. Tahura bisha okuwete 45 kana makiria. Just imagine okuwete murigo wa 50 tons kwabata. Road maneuver skills na irafatarania haha. Usibahatishe, urafatara kwiyandikithia shukuru wekereire uhuthiri mwega wa farafara. Oho uthomithio ni instructors mena umenyo wa meka meigi. Kodo tikogi ni Petans Driving School and Computer College. Tusherere Petans Plaza Kiambu Town, Kasarani, Githurai 45, Juja, Roido, Thika, Ngong, Rongai, Kitengela na Koge Koige. Thibone 0721328383. Kayo kamboige, kameme. Kayo kamboige, kameme. Igano ni mwega turumo emwe kameme. Sesenito, kameme. Noko gatigagia, kameme. Igano ni mwega turumo emwe kameme. sana ucio ni mwenda zake Salim Junior rwiboni rwa Joseph Kamaro rwiboni wetagwo Sharioge ni Sharia move wa kuhenagia. Yes, it is time now you pack and go. Yes, I have every evidence I wanted. Ati anjelire athie kwa naciari umatwarire thiguku ya mwaka ama ukigura migate na sukari. Ujana ni mwega to kwa hindi yo. Yes. Nioneta mundu ngiko social media ini akira ment just the other day. Yes. I think it was on Friday evening. There was this man lamenting that he is very sad because he's in a very bad situation. Na riu andu magitwikire gukuguo riu nikuo mambo yote ona aciari mamenyagira ndeto cia andu guku social media wakira ukaigua kwanyu ukihurirwo na mamu anyu urahurirwo. Yes. Aterere we mucie ndio hani ndikehurukeirie haha ngogethie ku riu ena ndoingiraga guku social media ri ni riu ndo nie ni ndahetukirwo na ihinda riu no akamaute Facebook we ne John turona John niki nake kaningi ni kurira ararira aririre ka kirira social icio rauga ndakwariirie ni ndanjariirie radio riria twirika kwaria no ari guku kiumio kire kike mwagitiga nakoretwo akirira no kurira ararira niki kiamuriria guku social tutiranyita gatoigwa tukugete twawe tukurie kana reke tuthikiririe riu mona live matiko mabaya nikio nao ora matibaya niki live mama kurira nyina yes ito wandu wothe wagitwarirwo ku riu uyu ona kiria kiramo makagia ri na ikamuri andikira ndaiga atiri andu ona matikiri kindu makionete wataona yes matikiri kindu matonete arauga atiriri he is married
with a wife. Yes. And a kid. Yes. Wanyita. Mutumia ri. Akamwera we coming weekend. Yes. Twina kindu gitagwo birthday party ya one of our friends. Yes. And a birthday party. Yes. Ya one of their friends. Of their friends. Na agakimwira riu tondu ndegagithie ri. Nie ndenda uhero. Ndenda uherutha. Ni mutumia ahoya muthe. Na akamuthuria mwira atiri tugwika uguo ni ngare kothie. No mathaa ri ningenda urore mathaa nikethe kiwe kinye thaa thita ri. Yes. We ukorwo ni wikite atia wahunduka ni wahunduka na keke mwana ni sawa I'll be coming back by that time. Mathaa macio ithaa riu rananirio no rio ndirabangite kuuma ni ithaa riega na riu ona rio ragithirwo birthday ri onake ni mundu Oi. Riu murume ni oi mundu uyu. Murume ni mundu rathirwo birthday mutumia ucio kana muiritu ucio. Ni ame muratawe koguo no aguthie. Koguo ari akimurekereria. Yes. Agithie ki birthday. Na akauga wega akauga atiri ni undu wa tondu ni birthday na ndwaigua birthday nyingi thikũ ici ciekagirwo nyumba ri. No amenya birthday cia na guku nja muno. Iko kirabu-ini iko irabu-ini rikinya muno igo muregwita birthday mucie. Akimuringa ngũ 10 na icio. Na ithano. Ngũ 10 na icio. Nigetha riri ona agithia ikara thi ri kiria gukigura ri no anyita no na gukihaithia nginya murume gitio ni undu wa kanyamũ karia katia kiria etia na ninge mutumia ndagaithie kuhutira ku birthday ringi ni mahutanagia muno atumia hata uthia koreirio ni ciekire atia ni igithirire amumbire ngũ 10 na icio na ithano akimura ni sawa gethie wethie mathaa ma kindu thaa 8 cia muthenya ri na githe ndagithamba na githe riu ndagicoka akiuma agigitia tegithi cia gukuriera-ini akigirwo hau mucie nyumba gwatigwo kana muiretu wa wira na muthe wanyita no muthe akimwira atiriri ona nie ri ndirona uikaria wakwa ki guku ni ngumagara kwina kabira thie njeke atia ngone kabira akakiagagirira irabu-ini njoke ndi wa hunduke we ndugagiikare magikihagana wega magikimumunyana magika atia magithie ni aguthie mutumia ni akura riu nake muthuri ri tondu no mundu ume ati mwega weri riu ngithikiriria rugano rwake ri agikiona wega ni aume agikiuma akihura ngari yake mwaki agithie haria macemanagia na the boys na magikiambiriria kuheo kindu makionaga mubira exactly makiria kanyama riu no amenya ni cigukinya thaa 3 na thaa ici 3 ri gutire ndamukirite thimu kuma kwi mutumia wake amwira kana ndi nginyire kana ndinakinya akihura thimu ahura thimu kindu mathaa ma thaa 3 ikiaga gwika atia kuoyo agiciria atiriri haria mari ona ndareka atia ndarameigua na agitigana na uhoro ucio tondu andu aria mendugu matire maundu macio maingi agitigana no ndahorotire mugiciraniria ati maundu mena kwema thimu vote arora thimu na miss call akuhurira agigieterera muhurire gikinya thaa 5:30 ndari areka atia ndari arahura akiwahura thimu thimu iguthie riu kindu gitagwo ki voice mail akirwo ko ni kwenda kumwariria ri tiga message wehe no horo haha igwe ndi gwika atia ndeto ni kumukinyira horo ambia kurehe thina riu wanyita kabla eciria ri atia riu egwika ri yakinya thaa 6 yagiciria reke ahunduke na mucie tondu mekurikanire ndagakorwo na thimu ni mwaki ikiri atia ithirire wanyita mathaa-ini macio ma thaa 6 ri akigambia kugeria kumunyita akimwaga riu agigiciria wega riu ni guconnect na arata ake aria agiconnect nao nigetha agerie kana kumunyita wanyita na agiteithika akiona namba imwe ya arata a mutumia aria ciragĩria mena birthday wanyita aria ciragĩria mena birthday agikihura akimuria ng'ania kwana ate utire na uru no korwo ni uthire birthday ya ng'ania na ng'ania ndikwari akimuria ati birthday yao
Muthoni akiwa na birthday umuthi na nikuo ng'ang'ania aguthiaga. Ucio no uraiga mwire muma na birthday na kiriko twagitigana nake na ndauma gutiuma birthday. Watu wengine wanajua kuchomea watu wengine. Kwa nini sasa? Kwa nini? Sasa maya kulikuwa na birthday. Hakukuwa na birthday. Otiale birthday. Otiakiri. Otiale birthday. Yes. Otiale. Akirona gutiari kindu ta kiu. Tondu uyu ahurira amwira ona tuma na ng'ani riko twatigana. Akimwira reke nguhe namba ya mwene birthday. Ucio arauga ena birthday. Ucio arauga ena birthday reke nguhe namba yake. Omuhurire. Uigwe kana kwi birthday we. Uigwe kana kwina ki? Kana kwi birthday. Ona birthday yake ndikoragwo kwa gatano. Thimo tuko akeinainaga riu. Iromo ikira kuingika. Akamwira ng'ania. Njitagwo ng'ania kwero atia. Wa ng'ania. Riu ngoragia atiriri. Kai ng'ania tondu akinjiririo kire birthday yaku ri. Na ndirageria kumunyita na thimu na ndireka atia. Ndiramunyita. Akimwira ati birthday. Ajeyo ka birthday yaku. Kimwira ndie ndiuma na birthday na birthday yakwa ndikoragwo ya mweri uyu. No anga hihi mundu ungi. Tiwe wetagwo ng'ania. Niĩ njĩtagwo ng'ania no andũ nĩ mahananagia marĩtwa. Akenje na ithe ndũ ikaraga kũna. Kana wathamire. Akĩmwĩra no kuo njikaraga no ndũ estate ĩno no kwĩ mũndũ wĩtagwo ũguo ta niĩ rĩu niĩ ngĩkĩmenya naki. Wanyita. No menya nĩ gwaturura. Nĩ gwaturura. Yes. No na thimũ nĩ thire mũteja. Thimũ nĩ thire mũteja. Rĩu agĩkĩhũra kũrĩa gĩcagi. Gwa ciari. Unake nĩ kaka. Ndakomba kwenda gweterera. Ngĩhũra kũrĩa gĩcagi. Akĩhũrĩra ciari na ruo. Nawe. Acio na marĩ toro matioire. Akama ũguo. Wakĩarĩ. Ndagũka. Okay mbite ku. Ona karoka. Okay thiete imbite na kuri ke we ndureke kuheage uhoro. Nĩ maundu mangi we nĩ thĩna ona tondu waikarire wega. Ugezia andu othe magĩrĩirwo nĩ mahinda tawe. Ari ukagĩrwo nĩ mahinda tarĩ. Oyo amberie kuhũrĩra ciari. Reke kwĩhoro. Ara no ndĩmũte. Reke kwĩhoro. Ekuhũrĩra aciari. Rĩu Sunday. Sunday. Nĩguo ekuhũrĩra kĩ? Aciari. Aciari ona Sunday matikuoya thimũ. Ona matigũcokia kũmũria atĩrĩrĩ. Nĩ tũronire nĩ ũrahũraga ira ũtukũ ĩ. Ũrendaga atĩa? Rĩu ona Sunday no tondũ marokera kĩroko matathiĩte kanitha-rĩ. Matikuoya. Matirĩ na rũu. Akimenya hali he kaundu gatarathiĩ wega. Ti kaundu gatarathiĩ wega. Ona nyina ngari no ahike ndũgeciragie twĩthaĩrio nawe. Ekũikare o gwaku. Ũcio araigaga mũkeca mbia. Aikĩte. Aragĩrirwo nĩ mwene. Tigiti alaga kiriko-inĩ igana. Aragĩrirwo nĩ mwene. Mathiaga na ndege ya thaa 4. Yes. Ũtukũ. Eni. Muthenya ucio. Ni the same day. Rekio rĩu ahũrire thimũ ĩgĩthiĩ mũteja thutha wa tondu amarĩ about ndege akĩũmbũkire. Yes. Na mũrũme. Yes. Well, women are getting married while still married. It's becoming crazy and crazier day and night. Hey. No one is safe now. Yes. No one is safe. Yeah. Ucio nĩ mũthiu. Na agatiga mwana. Rĩu aratigeire mũthuri ũyũ mwana ũrĩa amũhete. Ĩni. Ũrĩa maraciarĩte nake. Yes. Na mũirĩtu. Na mũtigira mũirĩtu wa wĩra. Aroya mũthuri wake rĩu marathiĩ rĩu mũthuri ũngĩ wake. Ndĩragĩkwĩrio na mũthuri ti higo. Mũkũranie nake. Mũthuri ti higo. No mũcenjie ũrĩa we. No mũcenjie. Ucia negenete rĩrĩa waranegenio nĩ kĩ? Agĩkorwo nĩ mũtumia. Na nĩguo andũ aingĩ maretha financial freedom teo. Yes.
acoke mbere gugutinda akiregera aregerio niki andu auge uri andu moko iguru auge myself once more yes riu aregete muno guku auge ati ndari ona undu tocio andi ramwe ona ndukona yes atumia malaika mena athuri ao mukecambia as you are speaking aciari nĩ moĩ rĩu kwanja ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũkoragwo wa magegania atĩ aciari nĩ makoretwo makĩmenya mũthako na kũmenya rĩu mũirĩtu ũyũ wa hihi nĩ wakoretwo akĩmasupport thĩ mũirĩtu akamera mũtikarie inyuĩ mũtikanyue ona mwahũrĩrwo thimũ mũtikoĩ rĩu ũcio nginya aciari moe mũthako ũcio igana kwa igana yes wanajua hiyo ate uyo ni arate mugathia mukagithanagia hau ugo na aciari we ta imagine we teira mutumia kabu no kamuhagi no kamumumunya ate athie acoke mbere ya thaa thita na ngagathia kiugaga we guguthomithia lesson ni utari wathoma ugutura thomagwo nawe ni arumia ri no nginya warie aro magire na ngoma na no igete aciari aku thiini wa muthako uyu you know let me tell you etareke guteithie ngwire he undu umwe ingienda gukwira ndagika ino tariu nyina wa ngari kana nyina wa mburu angithihota guthii gu convince aciari ake that is enough yes that is enough bata tu ni ahota guthii kweka atia kuma convince na ma convince we ureta koragwo we mwega yes no anyita no uria atari na future nawe na uria ono tari no hoti no uria irresponsible no uria we irresponsible yes na maiguthio na ndionete mundu ungi mwega ringi ona toko ni mundu wa itora riu kana mundu mwaine nake tene no anyita tondu guthiaga ugu na ndirakwirie nigetha umenye ni kuru taru we ni uratiga no utige gwaku na nyina wa mburu atige gwake yes muhikani ati na mwirage andu guku social media ati ni mwage na mukazurage andu ati iraina toxic relationship ati na ithuĩ nginya wĩtĩkĩra gũkauma ũndũ ũcio warie mũtarage andũ tũtarage andũ gũkũ tũrĩ ithuĩ tũkahingũra machannel wĩna machannel yes na kambĩrĩria wega mũno ũkaiga I was in a marriage for 20 years yes and I was never satisfied in that marriage. Na kaiga I was in marriage for 15 years. I was never satisfied and I was never contented in that marriage. Yes. Mukambĩrĩria rĩu gwĩka atĩa na kwĩraga andũ arĩa angĩ to nginya tũikare kĩhiko-inĩ. I was married by a narcissist. Yes. Wacoka rĩu ũkarĩkia na kuga atĩ a husband is not a kidney. Ũguo rĩu ũkũrathiĩ rĩu mohoro mahirahi macio maimarĩte thutha na maka wĩra husband is not a kidney. Utiga muthuri waku na niĩ ndige mutumia wakwa tugacemania tukaikara tukamberia gutaraga andu guku nĩ mũratara andũ yes rĩu koguo reke tuge atĩrĩrĩ ũrĩa ndakwĩrire life has no balance. Yes. That is one thing. Na second, ugaikaraga we atiriri. In a minute, anything can happen. Yes. Kanga ukijua hivyo. Be ready for the unexpected. Exactly. Yes. Akicoka agikwira atiriri kaundu itendaga uriganirwo. Ngoro yaku ni yaku. Yes, tukana kumenegera ati no amenegerire mundu. Ikara nayo. Nikurathuka muno gukeha. Ikara nayo. Paid spokesperson. Have you or someone you loved developed a brain tumor or spinal cord tumor after using Depo-Provera birth control injections? You may be entitled to compensation. Studies have linked Depo-Provera to potentially dangerous tumors called meningioma. These tumors can cause serious complications and even death. Thomas J. Henry can help you file your Depo-Provera injury or death claim. Even if you stopped using Depo-Provera years ago, you may still have a case. Don't wait. Time to file your claim may be limited. For over 30 years, Thomas J. Henry has helped victims seek justice and the compensation they deserve. Call Thomas J. Henry now at 800-885-0088 for your free consultation. Your call is confidential. Attorneys are available 24/7, nights and weekends. That's 800-885-0088. Thomas J. Henry, San Antonio, Texas. Taxes was feeling so stuck. Sitting in traffic, squeezing into a parking spot, all to squeeze in getting tax help during your lunch break.
Now Taxes is a TurboTax expert who does your taxes for you, while you go about your day getting real-time notifications about their progress and the most money back guaranteed. Now this is Taxes. Intuit TurboTax. Get an expert now on TurboTax.com. Only available with TurboTax Live Full Service, real-time updates only in iOS mobile apps. See guarantee details at TurboTax.com/guarantees. Yes. Kameme kayo kamoy. Tukigashirithia ndogo ito ona muno makiri. Na riu no twamukire wega kabiti. 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge. Simply the best. Hi, mijo. Traveling for work? Yes, mommy. Left Miami last night. Had a meeting in Buenos Aires this morning. Always so busy. Yes, mamita, but always thinking of you. Hola, precioso. When are you going to come visit? I'm in Chile now, mommy, and not sure when I can come see you. Argentina, Chile. I can't keep up. When are you coming to Colombia? Hey, ma, go check your front door. The door? What's at the door? Oh my! You came! Yes! I'm never too busy for you, mommy. Stay connected to what matters. AT&T Unlimited Premium PL, the plan that keeps the 305 connected while in Latin America. With unlimited high-speed data, talk, and text at no extra cost in 20 Latin American countries, now including the Dominican Republic. Coverage and data speeds vary. International usage should not exceed domestic usage. Visit your nearest AT&T store for more details. Hair thinning can happen for so many reasons. Whether it's stress or hormones or anything, at Nutrafol we've learned that real change starts below the surface. Our hair growth supplements take a whole body approach and target the key root causes of hair thinning, so you can see visibly thicker, stronger hair in 3 to 6 months. Hair growth starts from the inside at Nutrafol.com. That's Nutrafol.com. When we started writing our thoughts down on paper, it opened up endless possibilities. Ideas could grow beyond the borders of the mind, and it changed the world. Somewhere along the way, we lost touch with paper, distracted by devices made for every purpose except for thinking and focus. On edge, waiting for the next notification. But what if new technology didn't pull us away from paper, but brought us closer to it? Listen. That's not paper. It's the sound of the new Remarkable Paper Pro, rewriting the future. A paper tablet with a true color ink display, gentle reading light, and unheard of tactility. With digital features for taking notes, thinking, and organizing, without any distractions. Paper is about to change the world again. Get your paper tablet at remarkable.com today. With you. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ.
na maundu ri maundu rimwe ni maundu mekwenda mundu tu agaikaraga tu oecekete na akirorete na ugetiganiria tu hari ugai. I'm saying this because governor wa Meru ri Kawira Mwangaza, yes, last week ari governor with all the trappings of power. Yes, trappings of power ni kuga atiriri mundu ci arari na ngari arari na thigari ni arahotaga gwatha andu here and there kumera arari na ma ministers marari rungu rwake macisi thiru wa mona county ngimari irari moko-ini make. Riu ndiramuiguire guku agitara andu ati mumeniruka ola mozei ole aka mohuri agita ola ngari no aranegena tondu wariri. Yes, let me tell you. Yes, ndukonde giti kiu tari giti giko giki nini asa kima wega mangi maingi muno ona no urie governor ucio kwira uigwe ndoyo na thogora wa mutu ndoyo na mutu umaga. Yes, wanyita na kima mundu maingi muno mega maria matuma muturire wiki atia uthie na mbere no kahutha nuona na wabici kwaja ina mukeka mutune na bendera igiri haha na haria na wina thimu ta ithatu wina mundu aukwera thimu PA no ereu PA secretary ugoka kwonwa tati mundu mena kuo kia kuonete. Imagine ni aroka akamba kudo akawina appointment we are sorry riu methikeire riu mbari eri na murega baizo aragere jigiria kinegena ni tondu maundu mangai matio iyo no ria irakora hanaga tiguo muthe kungikorwo na tiguo rucio ugakorwo sijui kama unaelewa. There has been a lot. Yes, tondu ona kene ageretie muno gutetera giti kiriku kiu na ndungikigeria guo wothe gigituika ati no giti gitara kuguna we gitira kuguna riu uyu ona ndiramenya aretwo mutuma kana aretwo ngau Reverend Reverend ona ndiramenyeka wega ni hindi tumumenyirie umuthi ri ona ndaroikaine riu niwe wi heromu-ini ĩtagwo heromu riu aretwo His Excellency niwe His Excellency. Yes, na riu ona no agekue agĩkorwo Kawira ndaramuoyagira thimu nake ndekuoya ciake. Yes, ona atumana ona delegation ndarĩ higwa ngĩmĩona niguo yana korwo gukwa akinegena guku mitambo-ini ukaigwa kiuga ati ni atunywo nginya ngari ndari nginya ngari Waititu ahurire mirango ya wabici ya Nyoro micumari Waititu we mwene riria ri ngavana wa Kiambu Nyoro niwe wari munini akauga ni atunyitwo nginya arutia wega gwire rucio rutio iyo asa. Be good to people. Yes, tondu okorwo he andu arakinyangite maguru okorwo he andu aratindikiriirie ruthingo-ini okorwo kwi andu araunire ihoto ciao okorwo kwi andu mamukaire tuhingirio u tondu hena kihoto gitu haha kirega riu tha ici riu ega kona-ini ni raia wa kawaida ni raia riu aretagwo former riu ana ni former governor tha ici ni former governor riu gwecia weekend ino gathuri kau no ngita tu karamuragira tondu nakoneka muhoreragia muno akamutetagira muno ahoragira ngita tondu riu hatikiri undu ungi na maundu ni mekikire. Koguo sometimes nikuigua ndakwira atiriri be ready ikaraga tia wikara wi wa mwena umwe tabanga just be ready because anything can happen. Ona ndigwiciria onake woni wake na muonere wake wa maundu ati ni urari ati no hakinye handu ati igoti ritu uguo ria twire asa kuringana na hando iria ciothe atwikite ni ahituka. Na ndegwira kiwa ningi no gucokia cira riko no riu ndirona tha icio na ngicokete is too late ndirona tha ici ni too late ndirona augitindanira riu no horo ta ucio riu kiria gwika riu ni gucoka ground eke uria ekaga acoke okire ari woman rep kana ari ngaki something like that. No, she's very good ground nioi
no gwika ati ku interact na andu wega na ku ambe acoke na ku ground guku iguru ri ni kurahiuhira muno andu acio matiramoya nafasi ona ni maraigite ni mekumu impeach ringi ni maraigite ni mekumu impeach ringi last week yes siro tatuitwo kwa whatever they were doing they were testing ati if at all the courts siko rule against them they are going to still impeach her kwa darari na soft landing darari riu wega ake ati we ni mutumia okono orainukagia muturi faico riu ni okuinukia riu ni akumenya ni akuhura kita na wira uja-ini kairu ni keru Meru night ni agora meru night ara keru tugwaria na keru inugia kanyamo inugia kindu tondu His Excellency as a former governor last week arariki High Excellency ubuthi former governor ona no age kumwita oguo no age utiranira na taito icio kamuta kawira mwangaza eta mwangaza ona no erie nginya kawira mwita mwangaza owe niguo maica mathiaga that's life for you ino ni othi umuthi ite ici tuikarire no akorwo na andu angi macikarire tondu guo niguo kuri just be ready for anything yes the only thing is just be good tono ko ndungi gitwikira mwega andu othe ri but at least be good even for your own self be good mama ngi moka ri moka ndukimenya rucio ria rungiikara utaikimenya ndakwira ru nginya ngari aratwara yake iria arakoretwo agura iritwa-ini riake no ti ria thirikari ya county ti ritwa-ini ria thirikari ya na ndereba uria nake ti wa county okorwo ni kurari na nyumba ya county araikaraga ni athamite. That's like Right now, during the Jeep Celebration event, well-qualified current FCA lessees get a low-mileage lease on the 2025 Jeep Grand Cherokee L Laredo 4x2 for $379 a month for 36 months with $3,999 due at signing. Tax, title, license extra. No security deposit required. Call 1-888-8925-Jeep for details. Requires dealer contribution and lease through Stellantis Financial. Current vehicle must be registered to consumer at least 30 days prior to lease to qualify. Extra charge for miles over 30,000. Not all customers will qualify. Residency restrictions apply. Take delivery by 3/31. Jeep is a registered trademark. Taxes was feeling so stuck. Sitting in traffic, squeezing into a parking spot, all to squeeze in getting tax help during your lunch break. Now Taxes is a TurboTax expert who does your taxes for you, while you go about your day getting real-time notifications about their progress and the most money back guaranteed. Now this is Taxes. Intuit TurboTax. Get an expert now on TurboTax.com. Only available with TurboTax Live Full Service, real-time updates only in iOS mobile apps. See guarantee details at TurboTax.com/guarantees. Hi, mijo. Traveling for work? Yes, mommy. Left Miami last night. Had a meeting in Buenos Aires this morning. Always so busy. Yes, mamita, but always thinking of you. Hola, precioso. When are you going to come visit? I'm in Chile now, mommy, and not sure when I can come see you. Argentina, Chile. I can't keep up. When are you coming to Colombia? Hey, ma, go check your front door. The door? What's at the door? Oh my! You came! Yes! I'm never too busy for you, mommy. Stay connected to what matters. AT&T Unlimited Premium PL, the plan that keeps the 305 connected while in Latin America. With unlimited high-speed data, talk, and text at no extra cost in 20 Latin American countries, now including the Dominican Republic. Coverage and data speeds vary. International usage should not exceed domestic usage. Visit your nearest AT&T store for more details. For you. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ruguru utongori wa His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni maramenyithia ene miako aria mambiriirie tabarira cia waki matetekiritio kuringana na gicunjĩ kia 57 kia watho wigie uhuthiri wa migunda na mibango Act number 13 ya mwaka wa 2019 no matume marua kuri wabici cia sub county iria makuhiriirie niguo mandikithio kuringana na gicunjĩ kia 58 kia watho ucio. Muingi wa kaunti ya Kiambu ni uramenyithio na gitio ati ni mugaru mundu kwambiriria tabarira ya waki atari na marua ma kumwitikiria na mundu ucio no atuirwo
kana ahorwo faini kuringana na watho uria uramataga uhuthiri wa migunda na mibango. Cera wabici o yothe ya sub-county ĩrĩa gũkuhĩrĩirie ũneana marũa maku na mũtaratara wothe ũkuoya ihinda rĩa thikũ 3 tu. Ndũgetĩkĩre gwĩkora hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩka ũrĩa gũtabatiĩ. Rĩha marĩhi maku nĩguo ũkũrie kaunti yaku. Governor Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. We ithe wa Gacomba ngũragio ngĩkinyĩte nguhe cia Njaramba. We Njaramba nĩ kieka. No amenya kũramuonia gũcagũra box ndero nĩ mũtumia wake atĩ aretirie pick up njerũ nyoa ya showroom. Na Njaramba reke ngwĩre ũcio no erutire gũtwarithia. We ndero ena mbeca arandĩkire nginya ndereba atĩ rĩu arenda kũrutaga wĩra wa supply. Nĩ ũhoro mwega atĩa? Onawe rĩu hihinya *462# ucagure box imwe kuma 1 nginyagia 6 uthondeke nginyagia $5,000,000 hau. Urahihinya *462# amount ugekira ciringi 50 o nginya 1,000. Eni murika ciringi yaku harĩ *462# na mita 5 no cituĩke ciaku papo hapo. Thaka na wĩigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. Andũ a nyũmba tathikĩrĩriai Colgate mena itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ wĩna magego mega na mathaka mena kĩni kĩega na kĩna ũgima mwega. Oh yes, nĩ marathiĩ na mbere na gwĩka mogarũrũku mega na manene harĩ ndawa ya magego ya Colgate Herbal. Colgate Herbal ĩthondeketwo na mĩtĩ ya kĩmerera ĩgatukanio na Colgate Science nĩguo ũgĩe na magego matheru na mena hinya na kĩni gĩthaka gũtigĩrĩra atĩ smile yaku nĩ thaka. And they will leave no smile behind. Geria Colgate Herbal ũmũthĩ ĩrĩa ĩronekana nduka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Hihi nĩ wĩriragĩria gũthomera kothi cia International Travel and Tourism, Airport Operations kana Cabin Crew? Nyitanĩra na Charles Gakuo, ũrĩa nĩ Managing Director kuma Air Travel and Related Studies Center, agĩgũtarĩria ũrĩa ũngĩthomera kothi icio na ingĩ nyingĩ. Nĩ wa kerĩ tarĩki 18 tũkĩarahũka gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ. Hakuna mahali kwa huyo mkataba inasema katibu mkuu wa chama cha ODM atakuwa anaenda mikutano na rais. Hakuna mahali inasema huyu senator ambaye amechaguliwa na UDA ati baba akiwa na mikutano yake hapa ati lazima akue hapo. Oho mikada na ikarira ndo aikurukio na nyamu etagwo kure awakiaragirio ni acio mekumwikurukagia no he handu akinyire akira. Tutapimiwa mpaka sadaka ile ambaye tunatoa kwa kanisa. Utakuwa unaambiwa usitoe ama ukitoa ifanye hii na hii peke yake. Nchi haiwezi kuendelea mbele. Maana yake mkiweka nchi katika hali ya campaign, kelele mingi zaidi. Kuna kazi inafanyika. Oma, weigĩrĩrĩku no shaba. Mbirarũ kwagĩra kĩene mĩario ya Raila Odinga ĩgiĩ ũgarũri wa thirikari na thuri ya kĩama kĩa Kiambu kũria mũingĩ kũnyitĩrĩra thirikari ya President William Ruto. Kuma kia Gwacĩ nginya Barisho nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndia kũrĩa ũratanyitĩra ngengeco-inĩ cia 92.3 FM nĩ mohoro ma thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Cira. Rũhonge rwa mbirarũ bũrũri-inĩ nĩ rũreganĩte na mĩario ya mũtongoria wa ODM Raila Odinga ya kuga ũnyitanĩri wake na mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto nĩ wathatirie ũtekekanu wothe wa mbirarũ kũiyũkia thirikari hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, rũhonge rwa mbirarũ rũgwetete mĩario ya Odinga ĩrĩa ĩracabithĩtio nĩ ngathĩti ĩmwe mũthenya wa ira gũkorwo arĩ ndeto cia matũhũhũ na itarĩ na mũthingi. Rũhonge rwa mbirarũ rũthiĩte na mbere kuga rũratungata na kĩhoto na watho rungu rwa President William Ruto arĩ ta gacũmbĩrĩ ka ũnene wa kĩmbirarũ bũrũri-inĩ. Gũthũkio kwa maĩ ma rũĩ rwa Nairobi na rwa Ngong rĩu nĩ gũthararĩtie ũhũthĩri wa maĩ ma demu ya Thwake. Mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto arauga kĩu nĩ kĩmwe gĩa itũmi iria iracũngĩrĩria thirikari kwambĩka mĩhang'o ya gũtheria njũĩ icio. Dr. Ruto arenda mũingĩ wa Nairobi ũnyite mbaru mĩhang'o ĩyo ĩrĩa augĩte yũkĩte kũmaguna wene. And so that water project and that dam project becomes a real asset for the people of Makueni, Kitui, and Machakos. On Monday this week, I rolled out a big program to clean up the Nairobi River that will also include the Ngong River, that will eventually make it viable, because the challenge we've had in Thwake is that
Because of the pollution in Nairobi, the water downstream in Thwake had traces of items that would be harmful to people. Athuri adudu ya kiama kaunti-ini ya Kiambu moretie muingi uthi na mbere kunyitirira thirikari ya President William Ruto makiuga ifati kuheo ihinda ihote gukinyaniria tabarira iria ciambiriirie matura-ini ta uria mwandiki witu wa Boy wa Icugu aratariria. Matongoretio ni patron wa dudu ya athuri Captain Kung'u Muigai augite meguthi na mbere na kunyitira thirikari guku magithingiriria muingi gukorwo muhari-ini wa mbere hari kunyitira thirikari niguo ihote gukinyaniria tabarira cia kuguna Mukenya. Ithuĩ tuhunjagia thayo njũria andu othe tutigatindanire na maundu maingi arimi mathie makarime ahuri biashara makahure biashara. Ithuĩ tutihuraga na kanitha tutihuraga na thirikari turugamaga na maitu tutire hindi tungikinya ati turi athuri a kiama ni gutongoria turatongoria riangi ati tuthiae gwethaga ng'ombe itari njoku ati tuthie kubira mbere kumikama. Ithuĩ turi a thirikari na turi a thirikari kana tiraima thirikari-ini tondu thirikari yo niyo iratuteithia nginya ihinda ria urithire tondu ondu na ihinda ria guo tondu wathi wakora wongagirirwo ngiri nikio turathi tukiongagirira ciana citu cia tuhi na tukaiga atiriri aria mena kuunja aria marahura kiama ni umenyo magite. Emaritie u mwena wa Githiga hindi igongona ria kwamura Thũita wa Mburu ria kunengerwo muthigi wa gukorwo ari mutongoria wa athuri mwena wa Githunguri guku magithingiriria bata wa urumwe wa Mugikuyu. Tutikwenda guka gutindaga tukirwo tikirima gitiraigua kana kirima gigekwo Mugikuyu ethi yothe ndwari aitu moi ithuothe twaragia uguo turaria matikambia kuga kwena ng'ania korania kana twi thirikari-ini twauma 2027 andu mehariria okorwo mena undu marenda twike tuige kura wega na twire ciana citu cioe kura ndagika ino ni tuthie mugunda mbura ni raurire tukarime na inyu andu a siasa ndamuthaitha tigai kugayania andu a bururi uyu witu. Ona gukiri uguo athuri aya kiama ni meraniire kwihotora ari kuhukia njohi njikire mukana iria ciokereirie arugi makirikana gukorwo maregiritithania na gukorwo makiruga njohi iri nyuago hindi ya magongona ma Ugikuyu ya muratina. Njohi one ria muratina heirwo marua no nginyagia tuingire kuma tura-ini tunyitanire na thirikari cia wathani nigetha athuri aria maruga njohi cia ndathimi cia magongona acio no tukwe marua no ti muthuri tumukorage na rita ngiri imwe iyo ti njohi ya igongona iyo ni njohi ya biashara na tutikwenda njohi ya biashara irugirwo micii. Handu-ini ha kamemekayo ka muingi kuma Githiga gicigo mbuge gia Githunguri kaunti-ini ya Kiambu ni rĩtwa rĩakwa ni Wambui wa Icugu. Mutumia umwe wa ukuru wa miaka 65 ni akuire hau na angĩ matigwo na nguraro njoru thutha wa rori gũte mwerekera itura-inĩ rĩa Gitei barabara-inĩ ya Kiambu gũthiĩ Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Chifu wa itura rĩu John Ikinya augĩte ngari ikoretwo igĩtwarithio thibindi nene ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mĩtino mahinda kwa mahinda. Acio magurarire magũthũkirio kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ nene ya Kiambu. Agũthirwo nĩ rori ĩrĩa ĩrutire balance barabara-inĩ ya mũkora kĩrainĩ wa bara harĩa gwacwagĩrio kĩgwa nĩ mũmathai na agĩtuĩka ya kũmũgũtha na mũkomera na atuĩka wa gũtũtiga. Barabara ĩno nĩ hĩndĩ ĩrathondekirwo nĩ njega no tũhoe ũndũ ũmwe kũgĩe na bumps nĩgetha tũhote gũcontrol ngari ici haha tuone kana nĩ tũkũnyihanyihia mĩtino thĩinĩ wa barabara. Kumaga na Kiambu nĩ kũrorete na Ruiru na kũringana na arĩa mamĩoneire nĩ gũtũgũgaga barabara ũguo ngwĩciria nĩ aremirwo nĩ gũcontrol na agĩtuĩka ya kũra na yakora mũtumia ũcio kuma kando ya bara. Wa itura rĩrĩ ona agũthirwo ngĩti-inĩ yake. MCA wa ODRFI Hezron Gachui acakaĩte mũtino ũcio akiuga mĩtino mĩingĩ ĩkoretwo ĩkĩhanĩka kumana na wagi wa mĩtũrũ ya kũnyihia thibindi ya ngari barabara-inĩ ĩyo. Haha nĩ handũ hakoretwo hakĩhanĩka mũtino na no tũrie andũ kenaha o torĩa tũkoretwo tũkĩmehoya na tũgoka nao na tũkagĩa mĩcemanio nao metĩkĩre gũthondeka area ĩno tondũ ĩroneka nĩ black spot tondũ nĩ mũharũrũka-inĩ na nĩ tũkwenda macugurike na ũhoro wa gwĩkĩra bumps kana Rambo Street nĩguo tuone atĩ tũtigũcuhudia accident ta ĩno rĩngĩ. So kĩu nĩkĩo kĩrĩro gĩikaria haha na kĩrĩro kĩa andũ othe. Gavana mweru wa Meru Mutungatĩri Isaac Mutuma nĩeranĩire ũnyitanĩri harĩ gũcokanĩrĩria maũndũ kaunti-inĩ ĩyo akĩiyũkia wathani kũrũmĩrĩra ikinya rĩa igoti gũkindĩra kwagũrwo gwa kawĩra Mwangaza ta ũrĩa Wanjikũ wa Gacunga aratarĩria. I would do justice to all in accordance with the Constitution and the laws of Kenya without fear, favor, affection, ill will. Oh, help me God.
ucio ni gavana wa kana wa kaunti ya Meru Isaac Mutuma uria urikitie kunywa muma na kuoya matamu ma wathani mambura-ini maria mahanikite kiaro-ini kia Mwendanto kaunti-ini ya Meru. Mutuma uria unyuite muma thutha wa igoti nene gwitikiria kuhagurwo kwa uria urari gavana wa Meru Kawira Mwangaza niranire gucokereria ngwataniro kaunti-ini ya Meru gatagati ka maundu mangi ma uthii wa na mbere. Ladies and gentlemen, I promise to keep this unit burning and hope for a better tomorrow for ourselves and the generations to come. Consequently, we shall have programs that will seek to identify, nurture, promote, and employ talent for the socio-economic empowerment of our young people. Aya ni amwe aikari a kaunti ya Meru. Well, the first task I expect is bring people together because there's been segmentation in the county. So bring the clergy, the youth, Jorincheke elders, the assembly, members of parliament, all, and the other people who are out there in Meru and beyond in the diaspora, so that we can have unity, peace can prevail. Girifotera Kameme FM kuma Meru jitagwo wa Jiko wa Gacunga. Muthio mohoro ma thaa imwe mukire mohoro mangĩ ikĩgera thaa inya njĩragwo Njogu wa Cira. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Idare othe wejo bathi kereria Mansaimo Nyamburu na Kattaj Kaya renda ndangĩkĩona thĩinĩ wa mũtumia ũmwe. Yes haiko ndĩkĩagaga thĩinĩ wa mũtumia ũmwe nĩgĩkwaga kĩagaga biũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũkona quality iria ciothe hakiri-inĩ ciaku irenda nĩkĩanyitanagĩria tũtatũ no wakĩni kĩrĩa gĩtune homoka mitambo-inĩ ya Asante sana and welcome back thĩinĩ wa tabarĩra ya homoka ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 17 nĩ mweri tũrĩ wa gatatũ na ndora nĩwagĩithio nĩ Paul Man Kũraiha. Amesalimika sana. Gatũmũgeithĩrie mĩrĩ wa Declick Kinyozi mwana wa Ikino. Na ndacoka ndona wa Jane wa Gĩthĩga nĩguonete mũndũ ũngĩ nake ũkũnjĩrĩte etagwo Boy Wahi ndagĩkoragwo harĩa Ruiru alikuwa amekusalamia sana. Ndacoka ndona mũndũ gwĩtwo Kahũthũ wa Chapo kuma King'ero na arakĩnjĩra gwake mũkawa-inĩ no kũmarugĩra chavashi na igatũmũgeithĩrie mamwa wa Kahũthũ kũndũ gwĩtagwo Nyakĩambi mwena wa Elbagon. Nĩguonete Tawara wa Gĩkũni na igatũmũgeithĩrie wa Ithera Konda wa Kĩwarirũ Sako na Jose wa Thuburia wa Mewangi na Jimmy wa Ngũkũ. Ndacoka ndona mũndũ ũngĩ nake arakĩoya Juja Masto nake getagwo John Kinyozi. Nĩ ndacoka ndona mũndũ ũngĩ nake wanjĩrĩtagwo Mũnyua wa Supermarket Machinery Junction na nĩguonete Mashabi Jeta alikuwa amekusalamia sana na kitu atakuwa na keneo kũgeithĩte na Evans Mutego gatũmũgeithĩrie Kamore wa Mĩciri na mũndũ ũngĩ nake wakĩnjĩra etagwo Mwarimu Kimiti wa Mũrĩu na nĩguonete mũndũ ũngĩ nake ũkũnjĩrĩte etagwo Jamba wa Makutano nĩngũmuonete ona Hakimaro wa Gathirwo nake nĩngũmuonete ona nĩguonete mũndũ wĩtagwo nĩguonete mũndũ wĩtagwo Mwarimu Mucori Jose Arts ata alikuwa amekusalamia sana na mũndũ ũretwo Esto Karanja kũrĩa Ruiru gwa Kairũ na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Peter wa Ngoigwa ona Jimmy wa Ellen Sola harĩa Nyeri Gakere Road nĩbene kusalimia sana ona John wa Kid Projects nĩbene kusalimia sana Now ourselves etagwo Joseph Wainaina. Yes. Ega kuruta ri kuruta tigocokia asa neno thiri ene ya Ngai eno ne ya Ngai ya bata muno yo message. Now let me tell you, Helen ndiye mwe by the way tukoragwo tutari nayo na ne thindĩtie andũ aingĩ muno makiria na maundu ma ne maundu ũngĩona ngĩte tondu Ngai no akĩhangĩte mĩaka na korwo haha ndĩroreire tu maundu
he kiugo gĩtagwo kũramata kũramata na kiugo ti kiugo kĩngĩtuĩka atĩ nĩ gĩa kwĩyo oro ũguo aca kũramata nĩ kũnacha kũramata nĩ gũtigĩrĩra atĩ kĩu we wĩ nakĩo nĩ wakĩmenyera na nĩ wagĩtungata na ũhoro ũcio ndũkoragwo wĩ ũhoro wa itherũ and let me tell you ngwĩre atĩ harĩa wĩigua ũkaigua atĩ indo ciathiĩ na mwene ndiũ kana nĩ waigua ũguo atĩ indo ciathiĩ na mwene atikoragwo kĩndũ kĩngĩ nĩ tondũ wa failed lessons when it comes to ũhoro ũcio rĩu wa kũramata tondũ kaingĩ na kaingĩ ithuĩ tũrĩ athuri nĩ tũretungumania mũno ũkerutanĩria ũkagĩa na biacara ukahingũra biacara kũrĩa Nyamakĩma na kũrĩa kũngĩ ukahingũra biacara ya kũgĩraga indo kuma na njoki rehaga no biacara ĩyo ciana ciaku igũikara wega nginya hĩndĩ ĩrĩa by the time imagine nginya ciana ciaku iraikara wega nginya me colleges you can imagine yes me college they are living a soft life ono ngĩmoria wega kĩrĩa wĩkaga rĩ Matioi. Tabaka Matioi. Matioi. Ate mama nyuta wiro. He's a businessman. He's a businessman. What business? Anaitaka tau. Anaitaka tau. Matire na information ya uria wewe kaga. They don't know. Yes. What you do. Matioi. Kĩrĩa wĩkaga. Yes. Na nĩ ũkoraga kaingĩ na kaingĩ rĩu biacara icio nĩ ũkoraga atĩ ningĩ mũgĩkorwo no athiĩte handũ hangĩ akinya ndarenda kũruta biacara na mũtumia arenda ũigĩre mũtumia kawĩra na hau we nawe ũrutage mwena ũyũ tiguo rĩu rĩ biacara ĩno yaku na nĩ biacara ĩreka wega ũheagwo nginya matenda rĩngĩ nĩ thirikari here and there kana ona rĩngĩ nĩ private companies nĩ makoyaga rĩngĩ matenda here and there no biacara ĩno ciana ciaku Vio Matioi wega kĩrĩa wĩka kĩrĩa wĩkaga rĩu na magakĩigana ũgoka ngora ũkanjĩra ngwandĩkĩra mũrũguo ngagĩkwandĩkĩra ũgathiĩ harĩa hangĩ nyandĩkĩra mwarĩ ũkandĩkĩrwo kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio nobody wĩ thĩinĩ wa biacara ĩyo yaku and then it happens that you hit the ground ihinda rĩaku rĩgakinya Ngai waku ũgagwĩta gutire mũndũ menyaga angĩambĩrĩria ha with that business gutire o now gutire mũndũ ũngĩmenya biacara ĩyo ĩthiaga nawe gwĩgeka atĩa ĩgathira o hĩndĩ ĩyo wĩ haha njarĩ ũwonaga haha rĩ ũkomaga igũrũ wacwagĩria cuma gũkũ thĩ nĩguo na ũngĩrora wega rĩ rĩu ũngĩtonya rĩ ũkoraga nĩ ciana ciao ũngĩhonja ũhoro wa biacara ya gwacũria cuma na iranga na ndũĩ rĩ ũkwĩrwo yambĩtio nĩ guka wao wokĩte gũkũ 1940 kĩndũ no wambĩrĩirie biacara ĩyo ĩtũraga ĩtiganagĩrwo na ndĩrĩ yakua na ĩtũraga ĩna connections o iria do you kind of understand? They know who they work with. Nĩ mamenyaga koguo biacara ĩkagĩa na kĩndũ gĩtagwo longevity atĩ biacara ĩyo nĩ ya gũtũra na ithuĩ tũtikoragwo ũguo tarĩu ũngĩrora tarĩu ona ũngĩrora tarĩu gũkũ Kiambu yo yenyewe rĩ Kiambu kũrarĩ na mĩgũnda mĩnene mũno ya kahũa Kiambu yarĩ na athuri maramataga kahũa kau na makaramata mĩgũnda ĩrĩkũ na mĩgũnda ĩkandĩka andũ aingĩ mũno makĩria no rĩu ciana iria nacio ciatigĩirwo rĩ na mba nene ĩgakorwo atĩ matiatigĩirwo ũhoro wa kahũa wa kũramata kahũa tondũ mwana ũcio arakira akehũria atĩrĩrĩ oragia karĩhagwo rĩ akarĩhwo rita rĩmwe mwaka karĩhagwo rita rĩmwe mwaka mbeca ikoneka rita rĩmwe mwaka na plot nĩ mbia cigana akoria no mwene fisco jigwani magũra mĩgũnda nĩ mwaũra no kona namba ciake ndirĩ no ngwethere thutha wa mwaka ũkaigua fisco makĩanĩrĩra atĩ ploti ci handũ hega mũno ciĩna tĩri mũtune ciĩna tĩri kĩ proximity ya 5 minutes from to CBD atĩ kuma ndagĩka 15 gũthiĩ CBD mwana ũcio atangĩhota kũramata atangĩhota gweterera mbeca na korwo mũciari nĩ amuonire akĩmuonia atĩrĩrĩ ũngĩhota gũthondeka mbeca ici na mwaka ũyũ rĩ ũgũcirĩa ihinda iraya mũno wanyita rĩu nĩ ũkuona ũguo nĩguo kũrathiĩ rĩu we
nawe ũngĩkorwo wĩna tũmaũndũ wĩkaga na nduonia anjĩre ni na arĩa angĩ rĩ kana okorwo nĩ Saimo ndonie ciana ciake ũrĩa ekaga rĩ muthenya ũrĩa ngahurũka rĩ indo icio nĩ ũigua mũndũ akiuga atĩ na indo rĩ nĩ ire mwene indo ciake nĩ iramumire thutha atĩ iramumire gũtirĩ kĩndũ kĩguo gũkuma thutha tondũ Biblia yugaga wega atĩrĩrĩ mũthuri arĩ wĩiguĩte ona atigagĩra ciana magai no anyita ũratigĩrwo igai rĩa gwĩka atĩ ũratigĩrwo igai nĩgetha rĩgũteithie na rĩkũgune ũhote nawe kũrĩtwarithia mbere but you see gwakinya nĩ ũhoro wa kũramata hau nĩ tũkoragwo na thĩna mũnene mũno especially ithuĩ Agĩkũyũ kabiacara karĩ ũrĩ nako ndũngĩenda ona mwana waku akĩburera hau akuhĩrĩrie one ũrĩa wĩkaga na hĩndĩ ĩyo biacara ĩyo baitha nĩ gũthondeka nduthi no ndũrenda mũrũguo akorwo arĩ hau na we nĩwe ũĩkaine ĩrio ũhoro wa ũthondeki wa nduthi ũrĩa mũgacĩru ndũngĩenda kũigua atĩ mũrũguo hau atĩ ũmwonie atĩrĩrĩ cũngũ ĩcenjagia atĩa ĩcenjagio na thĩna ũrĩa mũnene wa nduthi ũkoragwo wĩ haha ndũngĩenda mũrutithanie wĩra nake na form 4 nĩ arĩkia form 4 kaba mũgũrĩre nduthi akũrehagĩre ũthondeke na ũkamũrĩhia na kũmwethera white collar jobs kaba guo ereĩria rĩkũ ĩyo ereĩria atĩ nĩwamenya rĩu ũngĩmenya gũra ciana nĩ mũkũhĩtania mũrĩgiana nao reke athiĩ agathũkũme ta andũ ũrĩa angĩ na kũu akareaga yathũka ingĩ nĩ mũkũmenyana mũno ndigĩngĩana ningĩ atĩ wona twaingĩrĩra akamenya kũrĩa ndathiĩ tũkũmenya mũno ti wega reke agatha wĩra ta arũme arĩa angĩ na kũu waringa thĩ ũkaigua atĩ kawĩra kau ũguo atĩ karakumire thutha kana ona ũcoka ũkaigua atĩrĩrĩ indo ciake cieteithire na hĩtũkĩri ũguo nĩguo gũthiaga tondũ andũ arĩa watigire arĩa moĩ ũrĩa wĩra waku ũthiaga nĩ andũ ana kũu njati aku they cannot even be able to run kĩrĩa wĩnake na twĩna andũ kũrĩa Kariũka Ibangi mena iganda nene mũno cia gũthondeka marangi cia mbaũ ciake na nĩ Agĩkũyũ ona yugaga mũndũ anga niĩ ndiendaga mũndũ aharĩria no kamaikara na kũu ndĩmateithagĩrie na kũu nao kĩhurũka ũguo Oti mũndũ iguaga atĩ wĩra wake weteithirie na manager wake nĩwe gwĩteithia naguo ekwoya nginya ma connection na contacts na arĩa by the way mũrarutagĩra wĩra tondũ nĩoĩ they know hĩndĩ ĩrĩa ũngĩarehire mũndũ waku ona korwo nĩ mwana ũmwe waku ũmũrehe hakuhĩ uge atĩrĩrĩ nĩrĩo igai rĩrĩa ingĩka atĩa ingĩmũgaĩra rĩrĩa ũhoro wa kũramata no rĩu ta imagine ta ruko nta ciana iria ciaku cionaga waingĩra na pizza itimenyaga kũrĩa ũrutaga ona ũngĩkĩmoria kũrĩa ũrutaga wĩra maiga matiũĩ tondũ matikaiguaga Gĩkũyũ ti baba yenu anafanya kazi wapi anafanya Gatau anaenda Gatau anataka narudi usiku sana ati kazi gani huko Tau uko Tau Matioi ũrĩa ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũreka weri how comes atĩ nĩ twaremirwo na let me tell you na nĩkĩo wonaga atĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ kũrĩ in fact ona korwo no mũndũ no erute na mũndũ ũgwĩtwo mũhĩndĩ mwana wa mũhĩndĩ akiuma cukuru yagĩcomoka cukuru akoragwo amenyete kũrĩa arathiĩ itũmorũra na maratathi na ithe wĩra mwega mũno andĩkĩte andũ aingĩ mũno andĩkĩte akandĩka nginya Njaruo mũndũ wake manager wake moya 400,000 no mwana arauga atĩ gũtirĩ wĩra na akoria atĩ nĩkĩ wagĩte nĩguo aragio wewe umekosa nini mimi nataka job at least sasa nifanyange vitu zangu tu umekosa nini sasa sijakosa kitu lakini nataka job yangu atĩ nĩ aheagwo nginya kĩrĩa ciĩtagwo ndũĩ maintenance si uko mpaka na maintenance kama what's wrong with you ni nini mbana ati aga mbeca hũragĩra manager agaikĩrio mbia ati rĩu kuma hau rĩ ithi akamwĩra atĩrĩrĩ okay fine kuna vitu na organize here and there let's see whether there is anything that is going to materialize ucio nĩ ithe they tondũ rĩu aramũrĩria wĩra kũrĩa arata ake mũthenya ũrĩa hingaga ritho ũguo ucio manager na nĩ mũtaita era mwathani o ũrĩa ndĩratũraga ngũragia nĩguo weka rĩu horo rwothe nĩ wakwa tondũ ma accounts mothe nĩwe ũiciranagwatia nĩwe wĩna nginya client ona nĩwe ũtũmagwo nginya bengi gũthiĩ kũruta mbia nĩwe wĩna kila kĩndũ rĩu cokaga kũigua atĩrĩrĩ atĩ nĩwona nyũmba ĩrĩa ũkamĩrora ũkona ũkaigĩrĩra nĩwona nyũmba ĩrĩa
mwene kuwa ari mutongu muno ari na kiganda kinene muno muno kure Karoibaga ari na kiganda endagia no endagia marangi maria maingi kuri kari kigwathia akuwa ndagikuire na wira ona ni aingira uti kindu kiendagirio riu akuwa kuire na wira imerereirwo nginya ni mahuti riu you see where else involve those who are close to you tondu nduwi rucio ukiroririe 2 weeks ago ngoririe kawira uhoro wa wiki no agira kubangeire wira wothe wa county akurehe na matinga magathiaga kwenja bareriku agira kubangeire wira wothe wa county riu riu araino nawe mwendo aruci andu magwendete ni murega vaicu riu aramuinira you never know you don't know What do you can at the beginning and the end? You cannot live like that. You are not the beginning and the end. No urore na ndigwenda weke utuiria waku no chunguzi waku. Uthi urorete no kiurangagiriria na ni ukuigua. Twina indo nyingi muno cia Gikuyu ciureire moko-ini ma andu angi. Na itigunaga na ititeithagia nginya family ciao. I don't remember kwetu story tu. They will tell you. Kwanza oiguaga maita maingi kwerwo manager uria wari wake tondu niwe wari kira kindu wira-ini ucio wake ri nowe woereire ukoria ari mundu kaigua ari mundigo na mwana waku ari muthie ni agire wira no ate ni umuheaga maintenance ate ni umuheaga maintenance koguo ndabatire guti kindu araga mucie ndaraga kindu umuthomithie we wendaga waikare thukuru turenda moke hau tinimbe kumenya muno utakiwa kuja hapo kwa hiyo job atajua sana a graduate na gikyo kamwe acoke ku athome kindu kingi uigua no ku graduate ara graduate we na masters na ari o nyumba o hau muikaraga hindi uthia okoria karathi gonge mungigia ndugu umurie kiuria ukwira ate mwanake ucio uragwacuiria kiranga ukamuria ena miaka igana ena miaka 22 ukamuria wira wina miaka 80 ano wao wina miaka 80 nditikagira uguo ndikagia na cia continuity no rathi ugakora hau akora kimwana kio kiragwacuiria kiranga ithe hau na gukawe na hena kairitu kao kare karoya mbia haria metereire gukawe acinwo acinwo riu kimwana kiambatire ki gathi kiambatire gathi tondu uguo niguo mathiaga it's supposed to be like that so there is continuity mundu uyu mwanake uyu kumenya amenye nginya client ni amenye wira ni uriku bengi account ni iriku anajua kila kitu mutumia aku amenya wira uria rutaga amenya uikagiria mbia cigana niki uthuri mo ko ndenda gogu kama mutumia akwenda riu gutaiciragia unyendagiria iria thondekagira andu yogati na kiria na mara amwira iria riagite muno iria riagite muno ng'ombe icio ndiamenya thina wacio niki ndurenda andu mungitukaria mbia aza na iria no rakama no kumwenderia ndirakwira umwenderia nigetha mbiririe we nake riu variation wathie na guku keraga no by the way ungebia ku include atumia maundu-ini mamwe ne ukumenya muno atakujua sana ndukahuhia na ndukimenya by the way agicoka guthukiria wira oe mwene karigwo mukamo nayo gatina guthukia ira irokanira. It's Ram Truck Month, where right now at your local Ram dealer, well-qualified current FCA lessees get a low-mileage lease on the 2025 Ram 1500 Bighorn Quad Cab 4x4 for $369 a month for 42 months with $3,999 due at signing. Tax, title, license extra, no security deposit required. Call 1-877-RAM-5722 for details. Requires dealer contribution and lease through Stellantis Financial. Current vehicle must be registered to consumer at least 30 days prior to lease to qualify. Extra charge for miles over 35,000. Not all customers will qualify. Residency restrictions apply. Take delivery by 3/31/25. Taxes was feeling so stuck. Sitting in traffic, squeezing into a parking spot, all to squeeze in getting tax help during your lunch break. Now Taxes is a TurboTax expert who does your taxes for you, while you go about your day getting real-time notifications about their progress and the most money back guaranteed. Now this is Taxes. Intuit TurboTax. Get an expert now on TurboTax.com. Only available with TurboTax Live Full Service. Real-time updates only in iOS mobile apps. See guarantee details at TurboTax.com/guarantees. Hi, mijo. Traveling for work? Yes, Mommy. Left Miami last night. Had a meeting in Buenos Aires this morning. Always so busy. Yes, Mamita. But always thinking of you.
Hola, precioso. When are you going to come visit? I'm in Chile now, Mommy, and not sure when I can come see you. Argentina, Chile. I can't keep up. When are you coming to Colombia? Hey, Ma, go check your front door. The door? What's at the door? Oh my! You came! Yes! I'm never too busy for you, Mommy. Stay connected to what matters. AT&T Unlimited Premium PL, the plan that keeps the 305 connected while in Latin America. With unlimited high-speed data, talk, and text at no extra cost in 20 Latin American countries, now including the Dominican Republic. Coverage and data speeds vary. International usage should not exceed domestic usage. Visit your nearest AT&T store for more details. Basi. Thank you. Ni mitambo ile akameweka kama girige to Mansaimo. Ni na nigetwo kata tukihomoka. Na tutinahurira mundu. Ona ungikihura. No ndimihore tha ici. Kani koro. Acha nimpigie sahi. Koro. You have somebody you can call. Yes. Make sure that you call. Let me call. Hapa sahi. Niko kinyiria gate cia ore cia jenga wa red mat. Ndo kukinyiria icio. Ndalethika. Sina tia nocio. Ndureke watu ni wengi sana. Basi. Uririo ngya. Kujirite ngugeithie muno. Kageithika muno. Yes. The great Kenyan. Mwana sio no mwa. Kiaka kwa hithi tukigetwa be. Kwana topeto dia utoricio ki. Tandogo ni gwa ikara. Yakuwa thimu. Yana kenega kumyo ya mbere ne muteja. Cio ngingi ndage kumyo hado hatuthie ningi wa gataturi. Twabete kiondo. Sawa na gikurikane ne hare ha *462# ni *462# hau ne urachagure mu box icio ithathatu cie hau unachagua box moja pale neo ndiwe racokega gutua muhotani we maundu maku ma guikarira wega na nigetha uhote kurunga tumaundu guthinga tumarima kuriha tumathire kwivanga ona ningi gutigirira ati maundu maku no ama street ni uria we ungienda na hawage kinya hare hago ikira amount rikana wikagira gatagati ka ciringi 50 na ciringi 1000 ikogo maita maige uria ungihota. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Hihi ni wiriragiria guthomera kothi cia International Travel and Tourism, Airport Operations kana Cabin Crew. Nyitanira na Charles Gakuo, uria ni Managing Director kuma Air Travel and Related Studies Center, agigutariria uria ungithomera kothi icio na ingi nyingi. Ni wa keri tariki 18 tukiarahuka guku gwa Kameme Kayuka Muingi. Asante na gikorwo ni ukwenda guthoma gatheti ya People Daily ari umithomagira thimu-ini yaku ni tondu ndicavagwo maratathi-ini ringi nigetha tuteithiririe guthaitira mititu anigo wigwatire gatheti ya PD hauri kuhitukira People Daily app kuingira hari ha Google Play Store ona kana App Store. Kameme Kayuka Muingi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Embuta 92.3 FM. Kameme Kayuka Muingi Kameme Kayuka Muingi.
Asante sana Peter Kigia rwimbo rwitagwo Emma mitambo-ini ya kamemeka uka mugini Nguvu Mansaimo. Ni nani? Taxes was feeling so stuck. Sitting in traffic, squeezing into a parking spot, all to squeeze in getting tax help during your lunch break. Now Taxes is a TurboTax expert who does your taxes for you, while you go about your day getting real-time notifications about their progress and the most money back guaranteed. Now this is Taxes. Intuit TurboTax. Get an expert now on TurboTax.com. Only available with TurboTax Live Full Service, real-time updates only in iOS mobile apps. See guarantee details at TurboTax.com/guarantees. O'Reilly. Check engine light on? Take the guesswork out of your check engine light with O'Reilly Veriscan. It's free and provides a report with solutions based on over 650 million vehicle scans verified by ASE certified master technicians. And if you need help, we can recommend a shop for you. Ask for O'Reilly Veriscan today. O'Reilly Auto Parts.
tũingĩtwo kata tũkĩhomoka na obetika arĩ marakwe lost multi-bet free bet bonus waigĩrĩra multi-bet na game ĩmwe kana igĩrĩ cikũgũithie arĩ ũraheo free bet thaka multi-bet ya games inyanya kana makĩria na minimum bet ya ciringi 49 thĩinĩ wa pre-match kana live kwambĩrĩria games inyanya nginya 19 ũgĩgũithio nĩ game ĩmwe ũkaheo 100% ya stake ya kwĩta free bet harĩ games 19 ũgĩgũithio nĩ game ĩmwe ũkaheo maita 5 ama stake ya kwĩta free bet games 19 na makĩria ũgĩgũithio nĩ games igĩrĩ ũkaheo 50% ya stake ya kwĩta free bet andũ ũngĩwithdraw free bet ĩno no winnings cikũingĩra thĩinĩ wa betika wallet yaku na gũtirĩ limit ya bet iria ũngĩigĩrĩra free bet irahũthĩka harĩ pre-match ona kana live match na ira expire na mathaa 24 kameme kayo ka moige gũkũ nĩ mũciĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na king gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gwĩtanio na queen niĩ nyonete mwendwa wa kwendana nake ningetwo Jose Gatutura kana Machete the king ninyendete tabarĩra ya homoka thuri ũgwĩtwo Mansaimo na Kata tũkĩinũka ũguo hwaĩ-inĩ andũ makiuma wĩra ũguo athuri acio nĩ marũragia wega gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na king kameme kayo ka moige mwago tosha Nibs Technical College we mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma Nibs Technical College arutwo aingĩ marĩkia gĩthomo kĩa high school matitaũkagĩrwo wega nĩ kothi ĩrĩa mũndũ angĩthoma either college ona kana university gũkũ Nibs Technical College nĩ tũgũtirithania nawe o nginyagia ũtaũkwo wega nĩ kothi ĩrĩkũ ĩkwagĩrĩire tukĩhũthĩra psychometric analysis test tũhotaga gũthima personality traits interests aptitudes kana academic ability on a values assessment ĩno nĩ hotaga gũtũma to identify potential career paths that best aligns with their strength and natural inclination we mũrutwo ũremetwo nĩ gũthura career Nibs Technical College is your ideal destination March intake nĩ rathiĩ na mbere kothi-inĩ ta office administration human resource management supply chain management community development and social work na kothi ingĩ nyingĩ tucerere Thika Road campus Ruiru Kibo ona kana Nairobi campus Agro House ona kana Ongata Rongai campus no tuhurire thimo 0330 kana 0721 107 701 Nibs Technical College, developing character, skills and competence. Nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 47 mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku People Daily news that moves with you rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ Tiraya musiena iwe kiriganera Senasio rangia wa
mukamukora cukagererwo na maithori Sister Winnie ona irutia no aiga mukamukuru sokagerwo nake na maizori not yothe asa no kwa angĩwona wahũra werũ no wahũra werũ ni no kaigwa kĩndũ gĩtagwo relief na ndũngĩenda ũhoro wa kuigua atĩ no ũcoke hau yes tondũ nĩ character it is in their character yes ĩgatũma one rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ kaba wĩke atĩa kaba weherere kaba wĩthie no kũrĩ andũ moraga tu nĩ iroto atĩ iroto ni o arota rĩu mũthuri akarota mũtumia mwĩkĩte kĩũndũ bio ũkera mũtumia ndĩrarotete yarotete ũnyitĩire kahiũ ni Akio kwa ya mutumia ni we cannot. Yes. Hatuwezi. Kwa nini? Akimwera ndie ndi kurota. Ngagukora mugunda we. Ngwa joki. Yes. Ngagukora ku. Mugunda. Ngakwirorera kiri ureka. Ngona ni irimo ureka atia. Ureja. Na ndirakwirorera. Ndona ria gukinya maru. Ndirakwirorera. Ndona ria gukinya ciande. Ndiracoka ndirakwirorera ndona ni ria guthi. Ni ria guthika. Ndirakuona. Ndiracoka ndona waumira.
Urokora nyita. Urajoha wega. Na kindu gitagwo ri. Waya. Moko na maguru. Yes. Na urangua. Urathi urajike irima-ini riu. Ugethi gwika giciko kia mbere ri. Hau ndo ndirahindukiire. Reke tuonane riua ringi. Iwika ukunjetere uthikeni. Ndire Ngai we guoraniria. Na kuringana uria ukoretwo tugitwarana. Ne Ngai we guoraniria. Na guoranagiria na iroto. Yes. Na makoranirwo wau. Edi. We no uroto uguo nyina ngaria gwikitwo guikare ku. Kiroto is just a kiroto. Doesn't matter what kind of kiroto it is. Kiroto is just a kiroto. And then, do you believe in dreams? Yeah. No, you're asking me a very weird question. No, God used to reveal himself through dreams. Yes. And now you are saying, it's only that maybe... No, he has not been visiting you, my friend. No, God is still revealing himself through dreams. And even the ancestors. Yes, but you see, uria mundu hahuka nginya gukiro thigirite muno ungiciria wega ri no kirora wega no rore maundu maria mareka atiri maguthiurukiirie ri ona korwo ti ndagika iyo ri indi mundu ikaraga no kona no warotete ogu Ogona, you really dreamt. Kiroto is just a dream. Kiroto is just a kiroto. No, kaigiro ha. Atiri urarotete. Ndarotete oguo. Ndarotete oguo ihinda I think 2 or 3 years ago. Yeah, 2 or 3 years ago. Ni ndonete kindu ta kiu kikihanika. Yeah, kana oigate was it a dream? Kana ni mundu ahete story. Kana mundu ahete story. Waikara thi ukona ni kurota warotire. No, he maundu by the way urotaga oguo gacoka. Your ancestors are still manifesting themselves through dreams. Atagi ukatha ikino agioke okiria. Akomera bokire. Kuringaringe. Okoma kotaro na kiria tureka we. Bokire. Ketwarie ndahuruka. That's the reason why they come at night where you are. Yes, when you are asleep. Yeah. No, the guy went. Yes. Yeah. Amara agia na nduri. Akirogo nigu afataire wika. Amuhiriga wao ri. Akiro to gwa ro guthi. Agora gukura. Dale othe we yo bathikereria Mansaimo Nyamburu na Kattaj kiria renda ndangikiona thiini wa mutumia omwe yes haiko ndikiagaga thiini wa mutumia omwe nigikwaga kiagaga biu tondu gutiri mundu ikona kuoreteire ciothe hakiri-ini ciaku irenda nikianyitanagiria tutatu no wakini kiria gitune Homoka mitambo-ini ya Yesu wako ni
ndona mokere ena teso wako nie dena mandikore ena teso nie dena mandikore renge dikore renge kore renge ni ona ndona mokere ena teso wako nie dena mandikore ena teso nie dena mandikore renge
Asante sana Oshietagwo Kiama wa Maru. Ukimutaka muita wa Maru. Kiama wa Maru. Yes. I'll not cry again. Yeah. Aiga kudirarege and that's the spirit. Yes. Yeah, hata ile mambo ambayo unapatana nayo inaona inakuwa ngumu zaidi. Au unasema ya kwamba sitalia. Dikorerarege. Okay, hata kama nitalia kama hawanioni. Hamtajua. Mutikemenya nekorera ona no ndire. Yes. No mutikomendera arira. Mutikomendera katia. Ndirarira. That's the spirit that's going to kill you very soon. Yeah. When I cry and I don't let you see my tears. Yes, let people see them. Let people see it. Yeah, let people see your tears. Aria era na goko wena ke wena thina taru ngikoro ni ukonyoragwo ni nyina ngariri riu uri ukamba gutwanda kaithano tondu renda kuririra ni gasa gauma kana gakirogo maithori makanera macokete nanda rira twire twana muthoni utwire gwaku utirathie wega waidi komete ndaire ngihurwo ni nyina ngari na ciana ciake ona ndoka kamuna ni frame ndiraguthiro uretwa ni na ciana ciake Padare ke ira tukogiwa goko ndira iguoria hala unaona kiundu kiu iguaga ati arume ni strong. Yes. Ndwaguo kwaria ndwaguo kurira ndwaguo kuga atia riu hau ni ho riu thina ukoragwo no riu problem ira iho nene atiriri what we don't advocate is letting you as a man let your children see you are being beaten. You are tears. Yes. No, you are tears. Yeah. Urarira ogitungumanagia na ciana ciaku ni irona ikarigwo atiriri tadirake that is the strongest person we know una no twetigirite ri ikakoragwo ona ngikaita na muthuri uthiete ukanareke muruwe mbere ya ciana mutigirwira mbere ya ciana never mutigirwira mbere ya ciana tondu bara icio nicio icokaga ikoragano icio ndi njuru no aikoro wena kaunduri karathie na mbere ri probably is a problem that you have in your house at home or wena thina gatagati gaku na ciana ciaku gatagati gaku na mutumia waku gikira problem yo ndicoka gegeka ati ikarehe thina ni rehaga thina ni rehaga thina nega utindika muno we especially you riwe atiriwe niwe muthuri na wetitwo muthuri wa nyumba iriku iyo wa nyumba yo na ni ukana gukunja ukaria ugakora ona andu angi mamenyire gusolve maundu macio tene muno waria no we hariwe maundu macio ni kirigana ni mageni hariwe azimania na andu makora ai ogwo tu wendo ikara therucio ni ndeto ciana ikara the gwandera ndekire Ogibau is strong. Uikara the yes. Ukamara sanio na ginya na rigioto uikara hari toru ndaika ikara ahurira thimu riu ningi no nyinukire no nyumira. Ikara the gwandera dekire. Kuria dekire. Yes, and you get the solutions to some of these problems. To ringi na ringi ona mathina mangi ni ukora ni blackmail. Yes, no do heka undu hi wekire. Ne blackmail. Yes. Taru kaindi tutaka ona no ga blackmail uri tari wona. No ri tindaga ukigire ka ukiriraga. Yes. Oko ka koraga atia. Riu ni ndirarigwo riu gwika ateni tondu riu haria nginyite riu maundu ma ageria gwika ugwa rauga gwika. Ni ndiramenya uria gwika. Gakwera ndi tacio ngoretwo na utatano. Riu ko heru matamakagia riu ndio ikarathi we itatamba wenderio uyu then akiuga ni piu ni aguka gwako arenda guka muciiri muci ndotigeni arehe kana kau muciiri una ndirarigwo riu arehe mwana muci gwika ati gakwera ona wa mbere nie gwakwa ndarehaga mwana wa mbere wakwa ri yes nigetha hotel kumenya maundu ma ore ndiraga namo ri twatigana riria twatiganire ri acokiria kiwahonoka githomo giki gia kurikira ni arikirire muno makiria na hinde mwe gicoka akihurira thimu akinjira riu undu uri tigarite tu no wakuherera nyina wa mburu yes okay mwere ne hereta muno ni uri mathina maria na mugereria ni tondu riu hindi ria Simon atararaga gwake ni twakora nake okere nyina mburu maundu mariku macio
gakwira kau kwa ndakahurire ndaburaũ kau ndakahurire ndaburaũ hau muthuri njira ya kire tondu njira uria wekire tondu we ta thiorore nyame okandihire ikora ndire iko kinya nyama tengikira tondu uria ndi anxiety ria ndine uria kunjira ongeria na thuri mbako magereire maundu kana ngimugacemania mukomaniriria akora ona gwakwa noguo kuri wanya noguo anyona ri ite noguo ndirarĩira gwakwa noguo kuhana we ta mwenderie njohi igĩrĩ haha yes mugagĩikarania mukaria mugakunda thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho with men yes is that sometimes they think that they are so strong yes and thĩinĩ wa rũgendo rũu rwa mathĩna arenda atuĩkanie ewika rĩu nĩho cokaga kũigua ngake agake iũndũ no ngiumĩra na gũkũ arangia na andũ yes arangia na andũ ũtekwenda kũmenya kwanja nĩkĩ megũcoka mauge ka mũndũ agũthiĩ kũhe ndeto icio mũka thĩna wake ũcio nĩ thĩna wake nĩ athiĩ akamuhe no we ũndũ ũcio nĩ ũkumire no ningĩ ndũngĩgĩthiĩ ningĩ ũkĩitũrũragĩra Every Tom Dick and Harry no you know who to tell no nginya ũmenye no yes ũyũ ũngĩhota gũikaria thĩ ũmũhe thĩna waku mũndũ ũtarĩ mũgeni mũno nawe mũndũ ũkũĩ mũndũ ũrakũmenya mũndũ mwana rĩithania na mũkanyuithania mũndũ mwana ikara thĩ mũgateretanga mũndũ mwana hũrithania biacara iyo ndo cia mũthemba ũcio nĩ ũramenya mũndũ ũyũ no na nĩ ũramenya kana nĩ mũthuri wĩkinyĩte kana nĩ mũthuri kĩhũngũyũ you know them yes. Na makĩrĩ kuo na nĩ wĩ arata aku tau niĩ ngĩwĩ kũrĩ o mũndũ ũngĩhe ũhoro ona ũtathirĩte wega gũkwĩra reke nyambe thiĩ kĩoro akahũra thimũ ndũyũ ũramũrĩkĩria rũgano ona twĩrana Kata boya ũguo arangua mboti reke nĩkũgwĩta reke ambe ahe ũhoro wega kauma kĩoro rĩu ningĩ ũgacoka mena-inĩ agĩcoka agĩka atĩa he andũ gũkwĩrĩtwo nyitĩrĩre ũguo ikowetire mũthuri ũyũ nĩ mũthuri mũrata waku ndũngĩhe andũ ndeto gĩthemba kĩu mũndũ endaga ningĩ ũgagĩtuĩria nĩgetha ũgakĩmenya atĩ ndeto icio ndaheana rĩ it's just between me na mũndũ ũcio na mũndũ ũcio na nĩ wamenya ndeto icio na itingĩkinyĩra mũka tondũ nĩ mũthuri wĩkinyĩte tondũ athuri makĩrĩ o kuo na kũrĩ angĩ nao ũngĩheo ningĩ cikinyĩre mũtumia mbere ũkinyĩte mũciĩ mũtumia arago nĩ uma gũkĩaria nĩ waria rĩu nĩ maũndũ nĩ mathira rĩu we wĩ gũkũ wĩ mũnene nĩ wateithĩka rĩu ndwakĩgunĩka nĩ wagundĩka ona nĩ ũraiguĩka ona harĩa mũkwaragĩria rĩ nĩ warĩa wahũna ũranungo nyama ndĩraigua mũkũrĩa gacoma nĩwe ũgũthĩnjithĩtie mũkaguo nĩakinyĩirwo ũrĩa ũthire atĩ nĩ mũthuri mũrataguo wa bata mũno ambire kũhe mũka ndeto mũkĩtigana ũguo ahereire mũkaguo kũrĩ andũ by the way matũma no ndũkanatue atĩ wĩ strong mũno mũthuri aca ngana ndio strong mũno thima kwĩ angĩ nao rĩu ningĩ ũkĩheaga ũhoro wahe ũhoro rĩu ningĩ magagĩthũkia rĩu ona biũ no nginya ũmenye kũrĩ andũ matigarĩte andũ mangĩhe ũhoro andũ mangĩgũteithia andũ mangĩtũma ũigue atĩ ona ndeto ĩyo mũrigo ũcio ũgũkuĩte rĩ nĩ wa ũkwo nĩguo na ndũrĩ mũnene ũguo ũkuonaga tondũ mathĩna maingĩ by the way nĩ maya wonaga ma family tondũ ta rĩu ona ko wĩ wika ũngĩgĩthiĩ kwaria ciao gũtirĩ rĩu no ũkĩthira ũkĩra andũ ndũrĩ mbia cia gwĩka project ũrenda gwĩka kana maũndũ ũrenda gwĩka wĩ wika rĩ nĩ ũhoro wa kwaga mbia tu ta rĩu ona kwa wĩ wika no ũgĩkũragia wakinya mũciĩ thaa cigana ũtirĩ ũmũthĩ nĩ wacera twakinya thaa igĩrĩ hĩtũkĩte ũgwĩcia ũgũkora ũgũthaa igĩrĩ ithuĩ ndũkomaga thaa igĩrĩ mũtumia ndaiguire gũkũ akiuga mitandao-inĩ atĩ ndahotanaga na mũthuri ũingĩra nyũmba thutha wa thaa inya cia ũtukũ ndagira ndĩraiga ũcio ndatũĩ ĩrĩa tũkorwo tũkiumĩra andũ tigĩkomaga taũni no nginya tũthiĩ thabarĩ ya kũinũka agere rĩkũ ũcio ndakĩotana mũndũ raingĩra ũrainũka after thaa inya mũthuri wakooku kana rĩ arigu atĩrĩrĩ matiũĩ hĩndĩ ĩyo nahe ũndũ ũgathondeka mbia mathaa macio igua itoka atĩ mbia itiendaga inegeni kana ũkarĩa irio ũrathũkũmĩte mathaa o macio ĩrĩ atĩa ithĩ ndũgũkĩona wĩyũrage atĩ na maũndũ ũreyũraga na maũndũ na nĩ ũkirire
ndũngĩaria na your brother, yes, ndũngĩaria nginya na andũ anyu, nginya andũ anyu, nginya mũciari, yes, ndũmwĩra atĩ nginya mamu wanyu mwene ndũngĩhota kũmwĩra maũndũ ta macio. Rĩu gũkũ gĩgĩthomwo mohoro kũrathomwo atĩ gũkirĩte kĩeha na ihoru itũra-inĩ rĩmwe athutha wa mũthuri ũmwe kana mwanake ũmwe kana whatever kũraga mũtumia wake na kũraga ciana ciake na thutha ũcio gũcoka kwĩita nĩ tondũ wa kũrega kwaria. What is that? Yes, talk twĩ gũkũ reke ciario na kũu ciĩragwo nĩ ciaku irario na kũu. Yes, no ikiaragio we nĩ ũteithĩkĩte. Aria nginya na andũ anyu mere this is what I'm going through tondũ mathĩna mothe matininagwo nĩ mbia. Yes, tondũ andũ amwe mekaga ũguo igua mũndũ ũcio ararĩ na indo, ti mũndũ ũtarĩ, nĩ mũndũ ũrehotete, nĩ mũndũ ũrarĩ wĩra, nĩ mũndũ ũrarĩ biacara-inĩ ciake, no akiriĩte na kĩũndũ gĩkamũimbĩrĩra, nake caitani hĩndĩ ĩyo akoragwo busy amĩkaga sure we surrounded wega. Yes, you are well surrounded na agent yake kana akerehe we mwene tondũ ũkĩrĩ potential customer. Yes, akerehe we mwene nigetha kuihuria matuhuhu thĩinĩ wa meciria maku. Unafanya kitu hapo mpaka watu wanashangaa. Mpaka hiyo ucio nongani ule tu. Ucio nongani ule tu, we cannot imagine. Yes. Na ukora nagio what could have led to this? Watu ka hiyo na gutiramenyeka. Mundu ucio arakirio sawa. Kaigwa mundu akirakaga ni sad twakionire muvira wa Liverpool nake. Tuonena na ndona nagio ndu. Na ndari no ndu. Na akenire muno twarumanira nginya Kenya hau na no watwiraga tuga tukuinuka agatwira kitoi kaikara kidogo. Kumbe mundu ahithete kirima. Thĩinĩ wake. Handũ aumire na gũkũ aria na andũ okacemania na niĩ ngakwĩra ikara thĩ na ngũria kana nĩ ũkũhutia toti mbere ya maũndũ mothe. Mũtũrĩre ũtakĩrĩ mũritũ ũguo. Yes, na gũtirĩ mũndũ ũkona manyue ĩngĩ yaguo. Mũtũrĩre ti mũritũ ũguo. Aca tarĩu ũkĩguo ũthiĩ ũikare thĩ weke kĩndũ gĩtagwo analysis ya gwaku. Yes, wĩna karatathi na karamu wone ũteithĩkaga atĩa. We nĩ okorwo ndũrateithĩka ũkũre, akorwo nĩ ũkũmateithia tu ũramateithia, okorwo ndũrateithĩka wĩke atĩa ũkũre kana ũkĩambĩrĩria gwĩka ũrĩa nawe nĩ wamba gũteithĩka gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene. Ĩno ndũratire bata, tarĩu he bata ũkorwo gũkũ angĩkorwo ndũrĩ kĩndũ wonaga mũico wa mweri. Gũtirĩ eti ũthiĩ ũkambia ũndũ ũngĩ. Yes, ũngĩgĩikara thĩ gwaku wone weka mathabu wone ndũrĩ ũteithĩka ũrateithĩka rĩ, nĩkĩ ũreka kũu kũra ndũkũre no tige andũ ene na andũ a Ngai mekĩ me thayũ. No rĩu we wĩ hau ũkirĩte na maũndũ o muthenya ugathii upairite. Yes, o muthenya ugathii wongereire ndungiaria ndukuga undu ni taru guka uhende to cia gwaku ni possibility ya gukwira ume koragwo iguru gukira gukwira wikari ukira kana mucio nda kuigwa ukuri kwana kuringanaga na ri na story woka nawe hana atia ni kumithikiriria Ngai wa aca hau we ni uragieka muno abothi wethe handu wabothi wethe handu ngihurukira wihurukire we he your time. Exactly. No ri gukoraga mundu rume akirira na thina wake wacoka igua ukoragia ati nike na me uragite kwiyuraga ni wewe uyu ayakiria aya gwicuria na kunyua ndawa aya woigua metagwo middle class woigua mundu ahura rori na thutha ri kana kaigua ati ni ahura muti ri. Yes, angĩ makoragwo mabangĩte ta mĩaka ĩrĩ kana mwaka kana mĩeri atũhaga hĩtũkagĩra handũ akona mũtĩ ũrĩa nĩguo kandĩa nĩonaga ũrĩa nĩguo kandĩa agĩthiĩ agakĩnyua tũcohi twake nĩgetha ndagakĩigue ruo mũno akamenya rĩu nĩ hingo ya kũmĩkinya gũtirĩ na andũ aingĩ bara akahũra mũtĩ ũkoria nĩkĩ rĩu katũmaiga tũrĩa twathikarũni kamaiga marĩa mathikarũni mũtumia nĩwe ũmenyaga akamenya uyu ni haria ndiramukinyitie uyu ni haria riu arakinyite kuringana na tumaundu turia haria acenjeirie agikiroro rimwe aramenya no riu inyuothe mwe niki ni accident inyue mwene mutino wa barabara. Yes, no mundu akirite na maundu uguo aibete ahana kirima githuri ngoro ni kumera ima yure. Yes, handu oke na guku arie na ngoci wa waimeri mamwire muthuri ekaga ona nona muthuri reke twambe gukuonia mburi kuthinja mburi ki ugikuyu ugikirutia hau ri kagutarahorera wakimenya undu mweru waikaranga na thuri githe mutu kuhota mwaraniri
Ndirakwira the truth of the matter. Tiga uiguaga ati anga ki taranyuire ndawa ara ni arecuririe akarethe anga ki akareke tiga nacio the karondierete andu aingi muno mahurukite tuo makiendaga mundu akehurukia na akamenya nguhuruka na gakari gaka gako kuhuruka aturaga hitukaga handu akona haha ti horu haha ti horu rĩu inyuĩ mũgaitigwo mũkiuga nĩkĩ nĩ mũtino mũtino wa barabara no ngatha ĩkũrĩa thĩinĩ wake nĩ aramenya na ndũĩ ndangĩkĩaria we no ndakĩra andũ mũndũ njũĩ tũragianĩte mũno agwĩkĩra kaneti ũthiũ kaneti ũthiũ akĩrĩ ũguo andũ othe makamũna maũndũ nĩ makwagĩra no nĩ aramenya niĩ nĩ ndĩratũmire mũndũ ũcio athiĩ kũu athiĩte mũndũ ũcio akinya hau nĩ niĩ ndĩmũkinyĩtie ngari yake ona yarorwo akĩoneka yaĩna cuba ta igĩrĩ ũguo cia kĩrĩa cia black na kĩnduthu ira nĩ aranyuĩte mũndũ ũcio nĩ anyuĩte mũno okire kũhurũkĩrĩra mathaa ma hakuhĩ ma rũcinĩ nĩ anyuĩte mũno atindĩte mũthenya mũgima akĩnyua na nĩ athamangire irabu na nĩ arĩ mũkenu mũno mũndũ ũcio tondũ nĩ ona kũgũrĩra nginya mawĩita agũragĩra nginya mawĩita mũndũ ũcio kaigua mũndũ na mwĩta makakamande kĩongwĩraga atĩ rĩngĩ tarĩu magĩkuanga nĩ kĩraga mũndũ we nĩtagĩtaga mũndũ mũndũ ũcio nĩ gũkena kũu yes mundu ucio akiri mukenu muno muthenya ucio mukenu muno amenyaga ena appointment na ngomi yes he knew yada an appointment o rĩngĩ na rĩngĩ nĩ wega kwaria mathĩna mothe matingĩninwo nĩ kwĩyũraga mathĩna maninagwo nĩ mĩario ũgoka tũkaria na ugacoka ũkona kumbe ona kararĩ kaũndũ kahũthũ ũguo karĩ kaũndũ kanini ũguo akĩrĩ mũndũ ũrũme wahingire ngari icio agĩcoka akĩmĩingĩria ndemu kando iguĩte ũhoro ũcio ndaiguire hingira ngari icio kamĩkĩra ribathi agĩtonya ndemu rĩu hau rĩ andũ nĩ moranagia no tarĩu tũngĩigua atĩ wahũra rori na haha rĩ wamĩhũra wega atĩ ngari ĩyo nĩ ĩroneka atĩ yuma thibindi makĩria ũndũ andũ maugaga atĩ yuma thibindi kĩndũ maya 200 atĩ no nĩ gatoro kau nĩ gatoro karamũgiaga mũkagu andũ ũĩ irĩ toro ndĩmũtwarĩte kamũthingĩrĩria kona-inĩ ũkarie aitha mũndũ ũngĩarĩrio na mũtungatĩri wanyu ũkona rĩ pang'ang'a marĩhunjagia nawe alĩgũthaga irinjini kuna hadithi moja naweza kupatia ya mzee mmoja kule Marekani ndio ikarĩte aragwĩta wa Marekani. When we started writing our thoughts down on paper, it opened up endless possibilities. Ideas could grow beyond the borders of the mind, and it changed the world. Somewhere along the way, we lost touch with paper, distracted by devices made for every purpose except for thinking and focus. On edge, waiting for the next notification. But what if new technology didn't pull us away from paper, but brought us closer to it? Listen. That's not paper. It's the sound of the new Remarkable Paper Pro, rewriting the future. A paper tablet with a true color ink display, gentle reading light, and unheard of tactility. With digital features for taking notes, thinking, and organizing, without any distractions. Paper is about to change the world again. Get your paper tablet at remarkable.com today. Imwe tu.
Asante sana nä mitambo-inä ya kameme kau ka må no tå thiä na mbere tå kå ririkanitie harä thä-inä wa thimå yaku maå ndå maku no makwagä rä re ona må no makä ria rä u wekire å kåbatara gwä ka na å horo å cio må hå thå wa gå tigä rä ra atä nä wathiä wahihinya harä a *462# å gå cagå ra ĩmwe ya box icio ithathatå ciä hau ririkana wakinya harä ha gwä kä ra amount å gwä kä ra gatagatä ga ciringi 50 na ciringi 1000 ĩkoguo maita maingĩ å rä a å ngä hota Ogathie pio Erateire ngokire ire nĩ ũndũ wa ũrĩa wekire Nawe ũranjogotha ũranjũria ũrĩa ngwenda Na ũĩ watuĩte gwakwa rũcingi ya mapenzi Ũroya ndo gĩcũngo gĩciria no tũcokanwo Ĩgĩtatũ ndĩthaire ngatuĩkire mwaka Ũkĩirigũra mũgũnda ũtumĩre kaingĩra Ũkandĩra magego kanjĩra nĩ wĩrirĩte Mũrau ũyũ ngĩrothũrwo nĩ ũtheri na nduma Atangĩconoko ciarĩte mwana mũwaria Ũgacoka ũkamũtua rĩtwa rĩa maitũ wa irimũ Ndakũrio kĩnjĩra atĩ atũkĩtie cũcũ wanyu Nĩkĩnũthia wa irimũ ndikũrera cibuta Niĩ hana kibikibi ndicokaga ribathi Nakũgaire ahĩtio honoke gĩkũrinũ Wahota kũroterwo wone wa gwĩtanio nake Wĩ mũnyaka ta igogo rĩa gona cia gũkua Na ndiye itingeri Nyamũ ya rũĩ no ya rũĩ na ngarĩ no ngarĩ Ndora wone ndĩ mũmbũi ndiakagwo macũrũ Ngoro nĩguo gatũma heo muoyo nĩ ũikare Kiugo kĩa Ngai kiugaga oya na nĩ ũkũheo Nowe nguona no ngĩhoya tũtangĩona mũhei Mũtumia wathurie rĩakoragwo e mũmaraya Kumana rua gũkũ gwakwa ndigagũikĩrĩrie mwaki Kana maĩ mahiũ gũcinũthi Mwana ũcio twagĩte nawe kamũtua baba witũ Nĩndakũhe rũthothi ũmwĩte rĩtwa rĩrĩa ũkwenda Ngeciria kũmwĩta Mũhamedi nĩ thĩna waku Rĩtwa nĩ mbũkio gũtũra rĩa thakame yakwa Mwana ũcio twagĩte nawe kamũtua baba witũ Nĩndakũhe rũthothi ũmwĩte rĩtwa rĩrĩa ũkwenda Ngeciria kũmwĩta Mũhamedi nĩ thĩna waku Rĩtwa nĩ mbũkio gũtũra rĩa thakame yakwa Thakame yakwa Simwana ĩmwe ĩraciarĩire mũwaria Nĩciguteo
Kuithitio ni Ann Mwari wa Kariuki. Nimesalimika sana. Lakini kule South Bend, Indiana. Na kuithitio ni Shiro Jude Kamau. Na kenda kile kule twitaga Bern, Munich. Na kauga tumugeithirie baba wetagwo John Kamau wa Kiro na mama wetagwo Anastasia Njabi Kamau mari Kiganjo kule Gatondo South. Asante sana. Na ndacoka ndona mundu nginake wetagwo Tony Ngaroya. Tony Ngaroya agatumugeithirie James Mbatia na Githuka Jangiro mekora mwana wa Ikino. Tony Ngaroya ndakire kule Houston, Texas. Yes. Anu agakerene ukugeithitie na ni ukugeithitio ni mundu ungi ugwitwo ri niguonete kama wa maspika ate alikuwa amekusalamia sana. Mundu ugwitwo Samuel Maina Mataiga ate alikuwa amekusalamia sana. Yes. Itakurigana mundu wetagwo Lilian Wasaki Erectricals, mundu ugwitwo Alex Wajami Pishori na mundu ugwitwo Honorable Sarafina Kinyanjui. Oh yes. Ate alikuwa amekusalamia sana. Ona mundu ugwitwo Dr. Kamau Alanet. Githua wako ina waka masharia. Na mundu ugwitwo Mwagiuria wa Magoshiku kana wa Promise Butchery kula Juja Farm. Ona mundu ugwitwo Apa. Afita wa Goigwa. Nimemuona. Ona mundu ugwitwo Jethi wa Iria. Ona Gateyo. Yes. Good day. Na mundu ugwitwo ri niguonete mundu nginake ugwititwo Mr. Thuku Kahenya. Uthirucio no amuririkana na ukugeithitie na no guonete Papias Mureithi ona mundu ugwitwo Wapa. Yes. Na mundu ugwitwo Nyota. Yes. Na ule mwendia wa indo cia mai kuria Juja. Yes. Araiga riu ndita ni riu na Washira Tatizo. Yes. Ata amekusalamia sana. Salimika sana. Araiga ndi hanu ndiramuthikiriria mwira unde ndiklia. Thank you. Ndo aginya hando hau. Ni thank you. Ajo mari mitambo-ini. Yes. Asante. Ona mundu gwitwo Dan wa Ngamira. Ona kene ukugeithite. Usalimika sana. Sema usalimike sana. Usalimika. Asante sana. Na turakurikania haria thini wa *462# ona urabatara gucagura mo ya box icio ithathatũ cie hau na maundu magũikarire wega ani amu wina box icio ithathatũ imwe yacio no icomoke niwe kuite uhotani waku. Na wagikinya haria hagwikira amount rikano rekira gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 1000 ikogo maita maingĩ o ũrĩa ũngĩhota. Saitania roriria kiona, te mohoro
yake Anjira garora wone Vidyari mwetu Na tigi kune homoisho Kogote maisha Wamono mere Koudi koire Nedada mire Itora inera kunino Nedada mire Diga kare kona Jesu Akahe moyo Mire, Itora inera kunino nedada mire, Iga kare kona Jesu akahe moyo. Itora inera kunino nedada mire, Iga kare kona Jesu akahe moyo. Itora inera kunino nedada mire, Iga kare kona Jesu akahe moyo. Uraho mukana Mansaimo na Katta Kameme Classifieds. Ambĩrĩria mũthenya waku na gĩkeno kuma gwa Kingsmill. Kingsmill mathondekaga mugate fresh o muthenya gutigirĩra atĩ nĩ marakũhe we na family yaku breakfast njega. Kingsmill mahũthagĩra ingredients iria njega mũno gutigirĩra atĩ mugate nĩ mũhũthũ, we na flavor njega na we na ũguni harĩ mwĩrĩ waku. Na to mugate wiki Kingsmill mathondekaga nĩ marĩ indo ingĩ ta burger buns, yellow scones na eggless muffins. Kingsmill yonekaga nduka kana supermarket o yothe hakuhĩ nawe. Kingsmill, baked fresh, premium quality, freshness in every bite. Kameme Classified. Mwaka huu gundua kitu kipya kila siku kwenye recorder yako ya StarTimes. Nunua aerial recorder na subscription ya sare ya Classic Bouquet mwezi mmoja kwa shilingi 1369 pekee. Uburudike na stories za Kiafrika kwenye ST Swahili, AMC Movies na ST Nollywood. Ama ununue dish decoder na super subscription mwezi mmoja sare kwa shilingi 3199 utazame drama za kugusa roho kwenye Novela E+, Rainbow TV+ na Star Life. Pata msisimuko wa sporti za La Liga na Bundesliga live kwenye ST Sports Premium na ST World Football. Nunua StarTimes
StarTimes decoder yako leo kutoka maduka yetu nchi nzima. Kulipia subscription yako, bonyeza *858# ya self-service ama utupigie simu kwenye 0730710077 upate usaidizi. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Hihi ni wiriragiria guthomera kothi cia International Travel and Tourism, Airport Operations kana Cabin Crew. Nyitanira na Charles Gakuo, ure ni Managing Director kuma Air Travel and Related Studies Center, agigutariria ure ungithomera kothi icio na ingi nyingi. Ni wa keri tariki 18 tukiarahuka guku gwa Kameme Kayuka Muingi. Kameme Kayuka Muingi. Tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri. Na riu no twamukire wega mururi. 92.3 FM. Kameme Kayuka Muingi. Simply the best. We ina wagacoba ngorario ngikinyite nguhe cia Jaramba. We Jaramba ne kieka ino amenya kuramunia gucagura box Ndero ni mutumia wake ate aretirie pick up njeru nyoa ya showroom na Jaramba reke ngwire ucio no erutire gutwarithia. We Ndero ena mbeca arandikire nginya ndereba ate riu arenda kurutaga wira wa supply. Ni horo muhega atia onawe riu hihinya *462# ucagure box imwe kuma imwe nginyagia ithathatu uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahihinya *462# amount ugekira ciringi 50 o nginya 1000 eni murika ciringi yaku hari *462# na mita 5 no cituike ciaku papo hapo. Thaka na wigerereki itangatho riri ni rihetũki ni BCLB. Ladies and gentlemen, introducing Arahuka Roshide Thidashara Ginya Tha Inya. Meet the indomitable team. Gatonya Wambogwa Men na Guka wa Nairobi Mutheki Geiwa Watoria. Unashika swala ya serikali na unachinja na unaweka kwa gunia. Ilikuwa makosa. Ilikuwa kulembesha mboga. Amadi, mboga ilikuwa ya kula mboga. Sasa kwa sababu inakuliagwa na Simba na Muuliji Simba. Kavongozi na ndiye game park Wanda. Melodi yangu ili batakonge. Simba je iko na maana kuliko Humphrey Kavongozi. Don't miss out. Nibs Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma Nibs Technical College. Mwandiki umwe wa mabuku igire atiri, the only person you are destined to become is the person you decide to be. Ado no makuhe mataro mamuturire, no itua ria uria we ukwenda guikara ni riaku we mwene. You define your own life, don't let other people write your script. Malcolm X oigire atiri, the future belongs to those who prepare for it today. We murutwo warikirie high school na ndure watu aitua uria ukwenda ugeretie guceria career iria kwagiriire ukaremwo. Nibs Technical College tuli na dedicated career advisors megutithania nawe ginyagia utaukwo career iria ukwenda. March intake niravie na mbere kothini ta motor vehicle mechanics, electrical and electronics engineering, computer sciences na kothi nyingi. Tucerere Thika Road campus Ruiru Kibo, ona kana Nairobi campus Agro House goroba ya keri along Moi Avenue near Railways Roundabout, ona kana Ogatarugai campus. No tuhurire thimu 0111030100 kana 0721 107-701. Nibs Technical College, developing character, skills and competence. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 49. Mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD, ngatheti ya People Daily runirikitie ukururia mbere historia ya Kenya kuingira digital. Riu urionaga mohoro na njira ya mwanya ya kiriu kuhetukira PD News app thimu-ini yaku. Riri ni ikinya ria gutigirira ati PD ni iramenyerera maria maturigiceirie na njira ya guthaitira miti ndigatemwo ringi. Riri ni ikinya ria kurehe ugaruruku thiini wa na mbere kuri we uthomaga ngatheti ya PD. Download app ya PD umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. People Daily, news that moves with you. Kayuka Muingi igana rimwe gaturu mwemwe. Kayuka Muingi igana rimwe gaturu mwemwe no kogatigagia Kameme FM. Kayuka Muingi Kameme FM. Webo
wa ithaa rĩrĩ.
ithathatu ningetwo Mansaimo nina ningetwo Kata tukihomoka na nwagithio ni MC Kimunye kure Rendera na Kanyingi MC Kimunye kuma Sagana na mundu witwa Kanyingi kuma kure Kirinyaga Rendera ta alikuwa amekusalimia sana salimika sana na niguonete muthuri atwitaga Kariuki Kamau ona kene ukugeithitie anasema ako mitamboni sana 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 na Wandaro Zekaria na Gasherwa A+ Motors na leader wa Mathai ona kene ukugeithitie watu wanasema wako gangaru wako chonjo wako mitamboni kabisa. It's Ram Truck Month, where right now at your local Ram dealer, well-qualified current FCA lessees get a low-mileage lease on the 2025 Ram 1500 Bighorn Quad Cab 4x4 for $369 a month for 42 months with $3,999 due at signing. Tax, title, license extra, no security deposit required. Call 1-877-RAM-5722 for details. Requires dealer contribution and lease through Stellantis Financial. Current vehicle must be registered to consumer at least 30 days prior to lease to qualify. Extra charge for miles over 35,000. Not all customers will qualify. Residency restrictions apply. Take delivery by 3/31/25. Asante na ngikuririkanie thiini wa thimu yaku haria *462# ona uravatara kuhura wahura hau ni ku reveal kindu turagita box ithathatu box icio ithathatu ni cio ikoragwo imwe yacio kuite uhotani waku kiririkane kirio kuvatara no gugicagura imwe ya box icio ithathatu wihotanire gatagati ga ciringi 100 guthii nginya ciringi 300 na ririkana wagikinya haria ha gwikira amount gwikira gatagati ga ciringi 50 na ciringi 1000 na wina mweke wa gwikira maita maingi oria ungihota. Username Investment ere une matumurite project ijero eri eretwo Terra Gardens Ngong magitumura ni maragwitira broti na thogora wa offer wona wagura cash broti ya 8 acre urendario ciringi 795 nige andu a mbere 20 kugura cash mekurengerwo ciringi 45 magure na ciringi 750 wihike wigwatire Terra Gardens na thogora uyu wa offer goko ni kundu kwa muno gwa Kanyumba residential na ni ndeka 20 tu kuma Ngong town barabara-ini ya Ngong Kibikwa Suswa Road. Site visit ni o muthenya wa Wednesday na Saturday. Ni undu wohoro makiria tuma kiugo mugunda kuri 20321 ko book site visit tuma kiugo mugunda kuri 20321. we ina wagacomba ngorario ngikinyite nguhe cia Jaramba Jaramba ni kieka ino amenya kuramunia gucagura box Dero ni mutumia wake ate aretirie pick up njeru nyoa ya showroom na Jaramba reke ngwire ocio no erutire gutwarithia we Dero ena mbeca arandikire nginya ndereba ate riu arenda kurutaga wira wa supply ni horo muhega atia onawe riu hihinya *462# ucagure box imwe kuma imwe nginyagia ithathatu uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahihinya *462# amount ugekira ciringi 50 o nginya 1000 eni murika ciringi yaku hari *462# na mita 5 no cituike ciaku papo hapo thaka na wigerereki itangatho riri ni rihetukine BCLB na kuririkania ikorwo wi hau ni ubataire ni kindu gitagwo skiza tune ririkana kirora batara wikane kwandika demo A ni uratuma kuri 23175 wona watuma ni kwamukira ndumiriri kuma Safaricom iri na ndetuma kire tuma demo A kuri 23175 na gutuma ni free na wahanda thini wa thimu yaku tukuririkania ringi hau urabatara okuhinya *462# hau wi inukire na mbeca varivari wona warikia gucagura box icio ithathatu ci hau wakinya ha amount kira gatagati ga ciringi 50 na ciringi 1000 ugeka uguo maita maingi o uria ungihota kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kagema 92.3 FM kameme kayo kamoinge simply the best kameme kayo kamoinge Betika riu nao nio marakuhe kindu tureta lost multi-bet free bet bonus waigirira multi-bet na game imwe kana igiri kuguithia riu ni uraheo free bet thaka multi-bet ya games inyanya ona kana makiria na minimum bet ya ciringi 49 thini wa pre-match kana live na kwambiriria games inyanya nginya 19 guithio ni game imwe ukaheo 100% ya stake ya kuita free bet hari games 19 guithio ni game imwe ukaheo maita 5 ita stake ya ya free bet games 15 na makiria wa guithio ni game igiri ukaheo 50% ya stake ya wita free bet doge withdraw free bet na winnings zeshi kuigira thini wa Betika wallet yaku na gutiri limit ya bets irio ngigirira free bet irahuthika hari pre match ona kana live match na ira expire na mathaa 24
Wĩ muhuri wa biacara, mũndũ kĩũmbe kana nĩ ũracaria mĩeke yako invest kana gũkũria biacara yaku. Bengi ya NCBA mena ũhoro mwega makĩria.